Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimogoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ndio nĩ atukenagia mũno tondũ nĩ okaga gatũgathimĩra kĩwanja kĩroko tarĩu ũguo wonoka rĩu tũgocaga tugacoka tugakĩhoya na gatũhe kiugo kĩa Mwathani. Nĩ tũkenaga tarĩu kũrĩ angĩ matoĩ ũhoro wa kanitha haha no rĩu rĩrĩa oka nĩ amacokagia kuo kanitha-inĩ andũ tũkanyitanĩra na tũgakena mũno tũmũcokagia ngatho mũno na tũkamwĩra Ngai amũtũrie na mũrathime. Kĩheo kĩu amũhete nĩ kĩheo kĩa bata mũno tondũ ahunjia nĩ aingĩ no ti othe mangĩhota. Ahunjia nĩ aingĩ no ti aingĩ mahotaga no ũyũ nĩ ahetwo kĩheo kĩa mwanya atĩ okaga kĩroko na ndarĩ kĩndũ endaga kĩa mũndũ. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkaringwo nĩ tha tũkauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio erutĩire mwĩrĩ na thakame na gũka gũtũhe kĩrĩa kĩ ngoro yake tuĩke a kũrathimwo mũthenya ũcio tukerutĩra rĩu na ithuĩ tũgakĩmũhe kanyama tondũ wendaga mwĩtagia mũhothi ndatwĩtagia mũhothi. Hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu rĩ ndeta komando agĩkorwo rithathi no rĩrĩ ũguo na gũtirĩ rahutia komando ini tondũ rĩrĩ tumba gũkũ twakorerwo haha bara nĩ yarwo hau niĩ ndeherera andihutĩtio nginya ndihutĩtio handũ na kũrĩa andũ makwa ndeka atĩa kama koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ Ngai hau rĩ niĩ ngona ta njũĩ mũno ngona ta kĩ ta njũĩ mũno na ti kũmenya nĩ Ngai wona ici nĩ irimũ ciakwa no nginya metherwo handũ eitha nĩ kahũa-inĩ karĩa ke hakuhĩ atwarwo kũ matwarwo kũ kahũa-inĩ mathi maborwo wega nĩgĩatĩa maborwo wega kana woneka nĩ gũikara mũno mũtekũborwo rĩ nguo ciothe irutwo cikio ngari-inĩ ĩyo atĩ wauga atĩa mwoneka nĩ mũikara wĩ process nĩ gũthimwo ya kũbora rĩ atĩ mũndũ akiuma akĩborwo rĩ nĩ ũkiuma ngari rute nguo ciaku tige kũu ngari-inĩ nĩgĩatĩa ume wĩ ndĩthĩ wĩingĩre kũ kahũa-inĩ na nĩkĩo gĩatũma ngũrie kĩũria kĩu ngwĩciria rĩu nĩ wanyita harĩa ngũkagĩra ngari ĩno ĩna andũ akũrũ ta rĩu nĩ tuge twĩnie ngari-inĩ na twĩna baba na mami ngũruta nguo na baba arute ciake rĩu hau rĩ mũndũ ũcio mũkinaĩ rĩ ndarenda kũmenya ahũthĩrĩte indo icio na ndagĩtua na nĩingĩririo hitikadi cia kũragwo ti ũru rĩ kawe nĩ gũtahora tarĩ ũndũ ũcio arawĩka ene kĩrĩa mũno ekinyi mũno rĩu no ũtwari no kũrĩa kwĩraga nyoni cia guoya ciũmbũka hamwe kwoguo mũrĩũmbũkanagia na arĩa mekaga atĩa na hĩndĩ mwagĩthiĩ mwacemania rĩ kamũbango karĩa mũkũbanga rĩ nĩ njue mĩbango mĩingĩ rĩ ndĩkorwo ya gũkenia andũ kana gũkenia Ngai tondũ mũbange rĩu gĩtũnyue haha nĩ tũnyotire mũno nĩ ndawa ici bangi ici twagĩrĩirwo nĩ kũhũra andũ nĩguo tuone mbeca gwĩka atĩa tondũ wambire kũnyua ndawa icio akora ko nĩ acio nĩ ngari icio gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe ngari gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe ngari wĩra wĩkĩ tũrĩra wa rumande ndũrĩ hinda ũngĩrũa kana ko wĩ mwega na hĩndĩ ĩyo tarĩu reke tuge atĩrĩrĩ njĩra nĩ ciagarũrũkire rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ wathiĩ kũu rĩ gũtiarĩ indo cia kwĩhumbĩra na gũtirĩ indo cia gũkomera koguo wathiĩ wakoma thimiti-inĩ harĩa ikara hau no wakoma kũhũra ngeta rĩ ngeta ĩkoragwo rĩ tarĩu ũthiĩte na mbere rĩ
ni ugekirwo kabari haha uguo Kabari riu ni guoko kana ni niguo kwe gwikira na angĩ mahũthĩraga nginya rũbaũ ũgekĩra rũbaũ haha ũkaihũra ruo niĩ thiĩte ũguo na mbere nawe ũroka wĩ thutha wakwa rĩu ũkanjĩkĩra kabari rĩu nake harĩ ũngĩ mwĩzangu kana zangu arĩa megũkũingĩra mĩhuko kana akoi ũguo we ũhũrĩte ũguo kũrĩ angĩ maracora ingĩra mĩhuko acoka ũgatigwo hau kana ũkarekererio wĩka atĩa arĩa icagĩrwo thitangu ĩyo robbery violence nyinyi mnaenda katika petrol station fulani mkalisha watu kuchini mkabeba pesa kiasi fulani na mkaenda hiyo thitango leo witagwo wici wa mabavu na mlikuwa na firearms hivyo ni watu wa habari rĩu nĩ ndanyitwo thitango nĩ yahingũrwo ndacirathika ndokire gũkondemwo mweri wa kanana kũu nĩ mĩaka ĩrĩ condemned to death ni ũragwo niguo niguo igoti rĩeka atĩa magistrate augire ndũbatiĩ gũkorwo muoyo we ũbatiĩ kũragwo akorwo nĩ ĩro no ama koguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa niĩ ndĩrĩ o kũu rĩ thutha gũtuĩka ndatuĩkire ndambire gũtuĩka mũndũ mũhoi ngĩhoyaga na nginya ngĩgĩa na kosi ya kwa intercessors o niĩ mwenyewe nĩ niĩ yanjĩrire we ũkauma gũkũ na mĩaka mũgwa ngĩmenya haha kĩhogia gũkũ ndĩmwehererie nĩkĩ tondũ nĩguo atĩrĩ Ngai witũ nĩ ũhonokanagia na njĩra ciaku gĩkuũ-inĩ koragwo nao tondũ kũu nĩ gĩkuũ-inĩ gũtirĩ njĩra mbeca ciaku ingĩkũruta mũganga waku kũrĩ mokaga nginya na hinya wa waganga wa Tanzania ndangiuma kũu kũrĩ mbeca nyingĩ matũraga kũu no rutirwo nĩkĩ nĩ Ngai nĩ kuma hau ningĩambire gũtwara na Ngai wakwa no rĩu nĩ wamenya mĩaka mũgwanja wĩ thĩinĩ mĩaka mũgwanja no ndĩarirwo atĩrĩrĩ mĩaka mũgwanja nĩ kuma rĩrĩa ndanyitirwo kana nĩ kuma rĩrĩa ndabirwo gĩkuũ no ndeke gĩkuĩre nĩ thauti yakwa rĩirie kana nĩ thauti ya rĩirie ukauma gũkũ na mĩaka mũgwa na warĩkia kũhunjia buroko ici ciothe ngomendaga atĩrĩrĩ ũthiĩ hũre andũ woe mbeca ũthiĩ hũthĩre na ihenya ũcoke rĩngĩ kuo nĩguo ũraga nguo ũkuo terirĩte igua na wakuo terirĩte gũtirĩ ũngara rĩngĩ tuoka mahaya mangĩhoya ũgarũrũkwo akuoya mũici ũgokera mũici akuoya gĩthari ũgokera mũtharia akuoya mũrebi ũgokera mũrebi gũtirĩ ũngara rĩngĩ tuo harĩa atĩ gũtirĩ maguta mangĩitwo hau kana maĩ mangĩitwo garũrũke nĩguo njĩra andũ aku matihoyagĩrwo nĩ gũthikwo mathikagwo andũ arĩa me muoyo nĩguo mahoyagĩrwo ta gũtuma kĩroko nĩguo magarũrũke mũkĩroko rĩ tondũ harĩ andũ matũrĩte mbere tũhoere andũ aku matihoyagĩrwo andũ aku nĩ gũthikwo mathikagwo andũ me muoyo no marahoya nĩguo meke atĩa magarũrũke tondũ gũtirĩ igongona rĩngĩrutwo kana mahaya mangĩhoywo mũndũ agarũrũke wathiĩ ũguo o ta ũrĩa mũrebi akomana na iratũ ũgoke nacio kĩroko ũtarĩ mũndũ akũrute onawe wathiĩ na mehia maku gũtirĩ ndũkagarũrũka hihi nĩ ũrĩ warĩa ngima ya mũtu wa Daddy's Choice? Ngima tu Daddy's Choice nĩ mũtu ũraruga ngima ĩna cama mũno na ĩrĩ na indo cia gwĩkĩra hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ amu ũkonyoragwo ũbacĩrĩirwo na ũtheru nĩ Mũkenya na thogora wa Mũkenya wa kawaida. Daddy's Choice, cama wa mũtu wa Daddy's nĩ ũmata wendo wa mũciari. Daddy's Choice, swear by it and at it.
Kaunti ya Murang'a North bena ruhuho niturairie mwaki na tutianangite. Cemania nanie mwari wa Wangofu mukawa-ini wa Norcross Riverine Sagana kuria tugukorwo tukiaraniria na Pastor Macharia Mbogo uria ni umwe witu guku Murang'a na uria ukoretwo akihunjia thitĩnji-ini kana icukĩro-ini cia mbathi itiganite na tuthikiririe rugano rwake haria aumite tondu ena rugano ruraya marwa haria aumite na haria akinyite. Ndakorwo ngikwira ati tugukorwo tukiaraniria nake guku mukawa-ini wa Norcross Riverine Sagana na mukawa uyu ungirora thutha wakwa ni ukuona hena ndia thaka muno kana swimming pool. Angikorwo wina ciana kana we mundu mugima ni uraigua to ngienda gukorwo ki relax ukienda gucanjamuka handu ungiuka wega utubire ucoke wiyanike haria tagitarara ukiniare wega no ucoke uheo tuirio twega ungibatara kanyama nguku mburi guku gutire kindu gutonekaga ungibatara kunyua ka juice kega kahehu gacoda kahehu na aria magikurukagia na kanyamu kangi indo icio ciothe ni cionekaga guku mukawa-ini wa Norcross Riverine Sagana na o guku Norcross Riverine Sagana kuri na icuhiro cia ciana ndakorwo ndakwira ciana ni itubagira haha kundu ciana iterethaga wega ikahura nyororoka ikiiguaga wega na mwago wa mai kundu guku nakuo no kugiaga na micemanio tondu kwina conference halls kwina nyumba cia gukomwo na maundu maingi mega na kwina nyamu cia mithemba yothe ungithiururuka guku guothe ni ukuona ukore Wambui micori ukore nyamu ingi njigua cigitwo mamba kana crocodiles ukore njogu ukore Wambui mucore ndamugweta no Wambui mucore ti Wambui uyu Wambui mucore ni nyamu ira itagwo zebra na kwa uguo reke kahinda gaka ngunyite ogeni we mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV na ngucokerie ngatho ni gukorwo ni uturumagirira na ni witikagira nginya gu subscribe na muno makiria kuhihinya ngengere yo urona hau nigetha riria riothe tuoka na tabarira njeru riria twamikira ngengere yo ni rikuririkanagia haria hothe uri ati Kanyaka Uhoro TV ni twekira tabarira njeru iria we urirorage kahota guguthomithia na imwe tukoretwo tugikira turagwikirira we muciari nigetha ukahota guthomithia mwana waku na kurora mwana waku agicenjia na muno makiria kumarera kuringana uria kwagiriire. Pastor Macharia Mbogo ngunyite ogeni guku gwa Kanyaka Uhoro TV ngwenda urore kamera iria ugeithie mwiroreri utwire Pastor Macharia Mbogo no aciarirwo ku coke tuthie na mbere. Ngai ni mwega Hindi ciothe ni ngumugeithia thini wa ritwa mwathani kwa maritwa jitagwo Pastor Macharia Mbogo Macharia wa guku Murang'a ngona ministry itaga pulpit in the street nikio ni kugana ku stage na kuria kugi guothe njiarirwo guku na ngarererwo kuo na maundu makwa mothe ngakorwo ngikira guku. Amen. Na hihi mundu gwitwo Pastor Macharia Mbogo ri itura ria kuriria waciarirwo ri ni ririku na mawira maria ukoretwo kiruta muturire-ini nigetha tuke atiriri ni haha hakinyire Pastor Macharia Mbogo riria atari na ritwa riri ritagwo pastor ni akinyire handu agikiregenyuka gugikara uria gwaikarire agicoka gutwika ni ahonoka na riu ni kiumbe kieru. Njiarirwo itura-ini ya St Mary ni kuma Murang'a town ni ndeka ta 15 kana 10 hau niho njiarirwo ngathomera oro hau na ngakura na ngatuika mundu mugima na ngiumira barabara ta arume aria angi na ngambiria kuhanga uria arume mahaga na njira itiganite. Na hihi ni kwenda unjire atiriri no uma itura ria St Mary tondu karugano gaku ndagathikiriria tukiaria na muthuri uria uratumire nige tukorwo tugicemania ri nie ngui Pastor Mbogo mundu urahunjia tauni ngukoraga thitĩnji haria ha Murang'a Shuttle ugithie Nairobi ukihunjiria andu ngagukora thitĩnji ya Sagana ngagukora haria ha taxi ha mundu gwitwo Mwangi ukimahunjiria utanoka kuhunjia ri Mbogo no arutaga wira uriku na ni atia gwathire na mbere ugikora ni uguka gwitikira kuhonoka itanoka kuhunjia ndari ndutawira kwa matatu stage icio ngicoka gitigana wira matatu ngamberia wira kwendia mihadarati tauni yo ngithie uguo tanu tuthika hora mundu gwitwo Mbogo tuigire matatu-ini warutaga wira na matatu iriku kuma ku guthie ku ndutaga wira na matatu cia kuma Murang'a nginya Nairobi no bawikaranga ku ndaumire ku ngithie Thika nakuo ngiingara stage ita 237 ira cuma Thika nginya Koinange nakuo ngirutira ku uguo kwa ihinda ngirutaruta na wira-ini wa matatu waikarire hihi ihinda rigana atia? Wira-ini wa matatu ndaikarire miaka 3 uguo ndaikara miaka 3 ni ndacokire ngicenjia wira kenjue gucenjia wira na ti gucenjia utanacenjia wira ri ndui ndenda tuthie kahora tutire na ihenya
Umuthi muthenya ni waku. Amen. Ni waingira wira wa matatu na ni waruta. He maundu maingi muno hihi ungiuga maria wathomire kwa matatu kana experience ira wageire kwa matatu hihi igituma hihi muturire waku ugaruruke hihi no tutaririe mamwe mamo. Riu hindira ri kwa matatu ri ndake njuge kihinda kiu ndaruta kuo bara tuika andu matatu matikagwo na ndabka na ibu tutu matengeka atia no karoro kona tari guo kuringana uria kwana korwo kuma matatu-ini ucio tada kira umwe wakuo ati mundu no auge uria wothe angenda kuga ni ario miuru miario tareka atia miario tarakenia andu atuge miario tarakenia andu na ngai ndakemukenia tuge uguo ya urathoni koguo ni uria genyuki wana korwo kuu iguo koguo kinde tirimo kiu rari kuo ri ni ndona maundu ta macio aki maundu genyuki na riu ri he mahetu maundu nie tumwe njigua twa matatu hihi no undeithie no teithie kinya mwiroreri witu hihi ku understand kana kumenya riu rimwe ni njiguaga makiuga atiriri ati ngari ni kinywo rira marekira magutari ukaigua yerwo ati anga ni kinywo ki mugaga gwika atia hari kaundu ina magio ngaigua kiugaga ni kinywo ki he kaundu mugaga nigetha kuihuria itangi mugaga atia eragwo ikinyithio ihiga ni kinyithio ihiga ni kuga atia uguo kinyithia ihiga ukinyithia ihiga ri ikuwa ngari iyo ri ngari ikuwe gukua tutuge ni kuwa gukinyithia ihiga niguo ikuwe ki kaundu ngari ina magio gikirwo mahuta hau mugaga niki ireka niguo riri niguo itangiri onekana ireka atia ni ihura nikio ina magio guo nikio ina magio guo na hau ri hatikiri ona kaundu karia mundu hatikiri ona rengwera mundu ena ucio ureka uguo ndunga nayo ni ndu maundu ma matatu ni maingi gwikira ndunga rira ngari ya ruga mari yo igiragwo ikirwo ndunga ikirwo ki ikirwo ndunga kana kumirugamia na kaundu gaka thakame ino yaumire kwa andu a matatu ati no muhaka unakorwo iritwo kuwe andu atatu giti manwarikiria kaundu kau maundu maya ri ita maundu mana korwo ita muigo wana korwo kuo yani kamundu kana korwo kuo tondu ndo matatu no githia magatiganira uguo kuo mundu kaundu karia akora ri kaundu karia akora haria ruta wira ri athia mbere na kaundu kariku agathia mbere na kaundu kau akorire koguo ora ndagina tariki ndangirwa tari uru tondu akinga wira ucio akorire maundu ta mariku akorire uguo akorire ikiragio na maundu ni mutugo wana kwaku wako no gacokeria ngai ngatho tondu mahinda maya ri ni mariki andu ni mambire gwika atia ni uhoro wa mana ingethi hamwe ranga catu ndionaga magikiria mahinda maya andu ni mambire gucenjia no njuga mo ni thutha wa ngai kuingera kundu kuriku no kwa njira ngui ritwa ria stage ria korori riuru no mahinda maya ni kwega ni kwambire gwika atia tandu ndarora matatu iria ciothe haria ikuaga kuri cia guthie kiria-ini kuri nyonaga MTN Sacco na one andu ukoraga ni andu mena wira mubange acio ndagweta muranga catu ngari ciothe iria ikoraga hau ni ndionaga nyonaga makiruta wira na mubango mugaru na tene uria kwahanaga haya no waruta wira wa matatu na ni hakinya handu watwira no waingirira wira wa mihandarati mihandarati ino ni iri kwi wa uingirire na njira iri ku ni mundu wa gukorire matatu-ini agi kuhenereria kana gwathire atia ndeke njuge andi matatu-ini ri ndi matatu-ini ndaikara macengo ndaikara gututa macengo akoni muranga ndaikara macengo ya muranga indo icio no kwiri niguo muteke tuge mujini ndicino ikari macengo ya muranga ikoragwo kuna no nyende kumenya katuge ati ndugwete haria twitaga kana wi haria makavira ri macengo akiri murimo rari garu mjini kuu ni kuo wakoni takuthika ndathi na kuori na ko ndathi tagicagia kendu tu koguo maundu macio makoragwo kundu ku icagi-ini icio andu kubatara guthii ukiuragiriria gukorwo wina bata wa kuingira wira ucio wathii kiti atia ingia tatu taririo ura waingirire mihandarati-ini ke njuge yuyo ko stage icio ri kwana korwo andu makiri indo iriku icio no thutha ni undu wa kuherio ni meciria kuheruka ni maundu ri ukona wira ucio tugikona mbeca ona wira tocio na mbeca ri kire wagithukumita kwa matatu ri ndugithi gwetha kuria ikoragwo icio nyingi ukeo we mwene we tamacaria wa mbogori waingiriire atia wauga ringi stage mundu ni ukimuona aroka aretua ringi arendia thuti kana ki no keheri-ini ri ena biacara yake ya kando ya mihandarati we waingiriire atia ni mundu wa kuheneririe na njira iyo reke tuge ti mundu wahenereirie tondu reke njuge ri njuge atiriri reke njuge hakwa indo icio ndarakorwo ngiciuthira nitambiria kwendia tawe ta iriku bangi ndakoretwo nginywa ndawa ici cia gwithesa
no icinge aingi meragio cio tumeragia tutagwo tudifai cio ni ngore ndakoretwo ngihuthira na ile kuingi koguo ri ni undu wa indo iria ndirahuthira ri ngona na ni ri ona ni njambiria kwendia gitiuti wega ni uria meciria makwa mareka atia koguo hau ni hau ndambirie kuingirana riu na thia waganu thia waganu kembirie kuingira gikore ndirendia na ni kwa kinyire kahinda o hindi yo ngirutaira ucio ni ndambiririe guthii njera mbere ya guthii njera ri ndenda tuthi kahora no waingirira tondu ndirenda riri tabarira ici rimwe ni nyendaga ona twaciaria ri to mwiroreria kona mundu uria ni endagia mihandarati na ni anyuaga na ni anyitirwo kioho na riwe haria aca ni nyendaga tugathomithia muingi atiriri we taru nduranyua no hena mundu urageria guku introduce hihi ukamera mundu uyo kaga na njira eno taru ukamathomithia atiriri nie ndaingirire na njira eno ngikora kuo ndendagia na njira eno nigetha nake mwana ki ungihana ta kuhenio ri ahote kwiyeheria na muciari nake ahote guthara mwana wake bedure undu mundu akambiriria ri wambagiria tari starehe ati ukona ithe mundu hakuhe ni aragucia na ukona ati uyu ni agucagia na ningi gucia kugithia atia wakigucia ukaigua hi ndagithi iguru ndagucia ndathi iguru yani no acenjia ki hari rau mana riu yake ria aketuga ya kawaida wakona igua riu no wagia no refi utari raki na njuge tu refi mwega ni gwika maundu matari ma kawaida hindi ya nyuite indo icio riu hindi nyuite indo icio ni ka maundu otoguo raigua ni ukuingira maundu matari mega tuge wakone kwaria ni gukorwo kiaria uwaria maundu matarakenia andu ona mikire ya maundu no wikire maundu no wike kiundu gituma wike no ni through influence ya kire wekera ki mwiri ni kiundu kiriku kimungiririkana wekire unyuite indo icio na ni wiriraga muno reke njuge atiriri hindi mwe ndirakorwo gucitie nyamu icio ndawa icio abangi icio ngathi ngakoraga wakoni kuturarutira wira ri gutiri mundu no maturaigua nake na no bara theri ku no bara ki wakoni kindu wakoni tawira ucio twaruta kiria kia heano ndienda kunengera mundu ndirenda ikorwo yake au kuona ni mwambiria kuithania andu handu riku na mundu akakwira ri ukamwariria uru na tondu hihi ndewe takukura boha ya mwiri twakwehereire wo ukoraga we ni waturiria ngoro ya mundu ni undu ajire mwene ri ngi ni undu wa ndacio nya mucio ikite atia unyuite no nduri weka hiki undu taru njiguaga nie twanathie gutangatha tongire mutangathi na twanatangatha maundu me magigio kaigua mundu ni oragire nyina ukini atemangire mutumia maundu manene me magigi we ni uri weka kiundu ki leke njuge atiriri thutha wa riu hindi wambiria kuthira nyama icio ukoragwo thite murekanitie na andu either ni aria muraruta wira nao hau riu ni mwarekania nao tondu reke njuge atiriri ti othe manakorwo kuma kinyua ndawa icio kurera mateka atia atabirwo koguo ri mukoragwo kirekania riu ukoragwo kiethera company yaku andu aria mahuthira indo iriku na hindi waingira company iyo watuka no company iyo watuka once watuka addict ukoragwo we slave yake akireka atia an addict is a slave kuria watuka addict wa bangi atuka addict ya ona muguko cio ona ndawa icio we watuka ngombo ya nduriku na hindi watuka ngombo yo urika maundu kuringana na telefoni ki koguo ri weri mundu tanyua nyama icio mutingitwara nake riu no utwari no kurotore kudaga nyoni cia guo mwe ciubuka hamwe koguo muri ubukanagia na remeka atia na hindi mwagithi mwacemania ri kamfago kala mukubanga ri njue mibango mingiri ndikoro ya gukenia ndu kana gukenia Ngai ini formo fanga ru gitu ni tunyotire muno ni ndawa ici bangi ici twagirwo ni kuhura ndu niguo tuone beca wikate tondu once wambire kunywa ndawa icio akora ko ni acio ne ngari icio utiri mundu ngikuhe ngari utiri mundu ngikuhe ngare wira wiki nyoto giaga wa mithemba mingi na njira nguhi ini ti wa beca wa kuya wa konyitani ati we nyona korwo ni for example ona ko ni mucie kwanyu tondu ni kuno wakiaga wira ndukiri kuria ri kana mundu ura hakuiri ona mundu ura waku ni mukwethania nginya mundu waku tondu na no utai muhinda gutari mundu kwa nyumba wa kindu iki atia uthikire tondu no njiro nyamu iriku icio ndu thagu twika aditwa nyamu iriku icio koguo gatwika o tereba guniki ikunde wari watwika ngombo ya indo iriku icio
Kugenda kuga atia riu ni mahinda macio mothe ni hindi yo ndakiambia kuhira nyamu icio riu ndingihota gwikara kuri andu aya ringi amatahudiraga riu no nginya ndwana na kikosi kira gikara atia birds of the same feathers nyoni cia guoya umwe twane aria tunyumaga mwanyua muikara na mukanyua mukenete muno ni indo mwanyu mukenete muno ri to mutikire mutawaini kirogoragwo thweri imenyanaga na iremba imenyanaga na iremba kugenda ngera kuga atia twagwa atiriri umuthi ona reke tuge ona regi bari uri hihi kijana ucio ngiona mundu ucio aragucia bangi akona tara kawega muno ri ndagetekere kuingira mutego-ini ucio we wendagia kunaku kunyua ni twaigua no aingirira kunyua biu wira nduri uratiga ihende yo i wira ndiri ndatiga haya haguka hotige wira na wendagia kunaku ndawa ici riu ri thutha wa gutiga wira ri kurithia atia nigetha na riu ndeke nyambe ngwira atiriri riu ndambiria gutukania tondu ndatuika munyua ndawa ri na munyua bangi icio ri koguo riu ri andu ramenyoreirwo ni riku na maundu maria mekagwo ni andu acio na makiriria maundu maria mekagwo ni andu acio ri ni maundu maki magucora micoro iria iyo ndakwira itarakenia mundu koza itakenagia ngai itakenagia ki tondu hindi gutwike ni ukihora andu ene ri kejue hindi ndambiria kunyua icio ri ona wira matatu no wambiria gukirema ri ngitwika riu ri kikosi yakwa ri yakuhura andu ngeta we muri awika atia kuguo ndi ndawa-ini thiini nigetha mukione cia kugura ndawa igu stone cia kugura ndawa ukona hau niho hau tuhoyekete atia tondu riu ri reke tuge riu hindi ya nduga atiriri andu aria manyua nyamu icio ri matingĩigua na matanyuaga ona to aria matanyua nginya micii mekaga atia ni ukoraga mutiraigua nakuo tondu we ri ni watuika mundu ngi nduri matwara andu anyu ino ingiria maundu mangi hura andu ngeta ri nikuo ri guthirwo haha ndirona wina thungu ha no hokite oro uyu eke tuge uyu ni ubi ni ubi wa ngai ti kuguthwo esa ndiguthitwo no reke njuge atiriri matuko macio mothe ri kidori ndio no igwa ndaigera bihandarati ndambe andu igwa ira ndatiga stage na no igwa ndamba ndauma riu ndire Murang'a ndamba ndathii Thika no acenjia irima niki tondu guku ri Murang'a ndauma guku niki ndauma guku Murang'a tondu andu guku ri mamenyire muno hindi yo ri reke njuge atiriri hindi yo aria manjuire majita macaria gioko nyoko iruhi haruhi wina runene ono kuruhuraga uguo stage ngauga majengwe yo ri mataki naingirire handu ndi Murang'a eno ati undu ungikirwo na hau ri na tondu naigua tokuhura andu ngeta tondu icio ndi mix ya wira riu maragwita macaria gioko niki ni undu wa ruhi akuga atiriri itondu ucio aringaga mundu akagwa koguo ri riu hau ri wakorwo ki riu ni ugora atiriri nikio riu tondu andu aya ni makinjui wega muno ri na no agicaraniirwo nao na ngitwa muno ni manjuiri ngiona hari twariri ri nona handu ha gucenjia undu uyu ni guthama ndathamire ngithiko ngithie Thika nona ndigiru ndeka ati ndaragenyuka no itanathie Thika ri ndiagite kuingira njera ri tari mene matatu tatu he icio guguthia atia ukunyitwo atia nigetha uthie njera atuhe tari karugano athite atiriri muthenya hindi imwe ngithie thiete nyumite kugura cia metagwo mahiga ni bangi mahiga ma bangi tugathi kugura kuria gutuguraga tuge twamagira Nairobi yo tiguo wagioka namo no riu ri harathi kumira ri wakorwo hara wathi kumira sigini guo ucoke kuria wathi guthondeka ri wakano athigari nicio mahandu ariku nikio cima na arati kuriki ngamba nginyitwo hau kunyitwo to gitwaro borithi utwaro borithi ri hau ati goti-ini nireke tuge atiriri na ndathie ndacira cira ucio ri ndacirire kiruta mieri 3 mieri ino 6 wi rumande kana wija rumande ngicira rumande mwena wa Thika ndio ndi Murang'a guku Murang'a 3 ngiucira no tondu ndetua ndi mugiri ndetua ni ndatua ndi mugi kuringana meciria makwa sio ndaucirire na ngituika ndarekio ndekire atia ndi gwitua ndi ndiki mugi muno ndatire ndi mugi taketuge kuringana kanwa kala gukiuga ri haria ri kauga ni indo icio tirinda nacio
naga kere we naga kigucia mukwatiriri niona ngoragwo niona ngoretwo ngitaira kwa matatu kwa maundu ta mara thingikaga no na hau no tumaheni turia mundu ahenagia twa kiria kire twite ati ni gwikurere kura ni riu nikudiga thutha wa kuma riu njera Murang'a ndio rari giciro ucio no waikara mieri 6 Rumande ni muturire wa Rumande tatuire uko hana atia muturire wa Rumande no nyende kumenya muturire wa Rumande nduri hindo ngirwa kono ko wi mwega na hindeo tari ureke tuge atiriri njani ciagarukire riu hindeo wathi kuu ri utiari indo cia kwihumba na gutiri cia gukomera koguo wathi wako mathimiti-ini wathi haria ikara hau no wakoma koguo ngenda kuga atia koguo ndwari muturire mwega kuu Rumande ndwari mwega na gikabirio na gikagerekio riu thutha wa kuma kuu ri thutha wa kuma kuu gucoka tauni riu ndoni andu aya ri ni mathomete namba muno jago ni kwehera tauni iriku ino ngecoka mundu akariganirwo atiriri tariu umuthi uyu ri korona uthame Murang'a muiciri wathie thike uri nduguthi gwetha hunja uguthi gwetha mikame zako koguo ndira turenda nyoni cia guo mucigata koguo ndira kuga atia wathi kuria ri ona mundu utakuiri tuwe andu matikuwe kuri ma korona cia mikora yaku na hidrokire ona no mukoro gitoro ma cia mikora yaki koguo ndure handu ikitete ndwihithite tondu kindu kiri uri onakio na uri tuga nyoni cia guo mucimba ki koguo wathi kuria uguthi gwetha andu a muthemba ni ndathi kuri ndathi gicagi gia Kiandu tu Thika tu ni kuo kwari amuthemba to wira wa muthemba to cio ndeka atia na njugi atiriri ndathi kuri ni kuona ni itagire ndakehaicire goko ndari goko maundu mari gukuri matiakire makonda ndungeta na ringi gicitagwo breaking gutua akoni nyumba ri na kindu gatuo tiguo tumaruta tuguo no rahoragwo ngeta atia tatutaririe kuhura ngeta ikoragwo ri tariu itera mbere ri ni ugekirwo cover haha uguo cover riu niguo ko kana ni guoko igwikira na ngiri mahuthira nginya rubaho geka rubaho haha ruo nie thiete uguo na mbere nawe roka wiva wakwa riu kanjikira cover ri riu nake hari ungi mwenzangu kana zangu na me kuingira mihuko kana akoi uguo we uhurite uguo kuri angi maracora ngira mihuko asoko atigu hau kana kareke yo wekate kijuge na mundu ndakuguthwo ngeta thugumire kituge maunda igwaruo ni maandika maundu maingi tamariku tondu na ngeta ri yo na kuhinga miruke ni kuhinga miruke na gukua ni ugukua bana ukwe boga atiriri ni uri wagutha mundu ngeta ageka kiundu kimwe kia macio kituge atiriri no ni ndaguga mundu gitagate miruke no acoka ageka takeiweka kariuka agathie koguo ndera kuga atiriri ni tu mifango tu uraigua hau ri hatiri ngai tu mifango tu wa mundu na shaitani riu hindambire kuingira maundu mariku rigua riu ndi guku ri ndakia manda ngithi nako ndagithi ku riko kuri mundu we ara nonga kwi mundu njui ku ndi kundikire free no andu ni barakimenya uyu baracera mikora guku kuona ni mukorogero kire kundu kuri mikora yo gereire tuguo ndakigira ku kuna kuori ni wira matatu ndatigania naguo ndatigania naki naguo ndaigirire kikosi lazima ya kuhura andu bara koguo kuhura ndero kumatunya indo ciao koguo riu ndi haha ri ndaigira kikosi riu giokora yaki giokora ndaigira kikosi riu giokora koguo kwanjira nguhiri riu ndi muici ndiki we kinyia hau ni tugucokereria ndirenda mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV twambe tuikirie tukunde tumai guku mukawa-ini wa No Class Riverine turathikiriria mundu gwitwo Pastor Macharia Mbogo na nigetha akorwo agithie na mbere na gutuhe rugano rwake no igua ni atwira ni hakinya handu wira wa matatu ni atiganire naguo ni atigana riu nginya ni amba ni athama kuma Murang'a tondu kuu ni aramenyeka na ni oya maguru imwe kwa imwe ni athie nginya kundu gwitagwo Kiandu Thika na anyitana na mikora yaku hihi muturire wake ugucoka uthie atia na gugacoka anyitwo atia nigetha aikio ngono na ningi atuike ni akuohwo na okire
kuhonokera hani tugucokereria thie na mbere na gutwirorera thie na mbere na kuhinya ngengere iyo i hau Kanyaka Uhoro TV na nigetha ukorwo ugitwamukira na njira igwete na muno makiria kunyita maundu mothe maria tukoragwo tugikurehera guku gwa Kanyaka Uhoro TV ni tugucokereria. Hihi ni uri waria ngima ya mutu wa Daddy's Choice? Ngima tu Daddy's Choice ni mutu uraruga ngima ina cama muno na iri na indo cia gwikira hinya na ugima mwega wa mwiri, amu ukonyoragwo ubaciriirwo na utheru ni Mukenya na thogora wa Mukenya wa kawaida. Daddy's Choice, cama wa mutu wa Daddy's neo matawendo wa muciari. Daddy's Choice, swear by it and at it. Nitwacokereria mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV thutha wa gukunda tumai tuhehu kuma guku mukawa-ini wa Nocras Riverine Sagana kuria ngwirire tariu riua riakanite uu rikaga mwoti dawa no kwicibika haha ndia-ini ino kana swimming pool ukorwo ugitubira na muno makiria ukorwo ugicanjamuka ngoro mwiri una meciria. Twatigirira muthuri ugwitwo Pastor Mbogo ni athama kuma guku metumi ndigi maguru Murang'a oya maguru athie nginya kundu gwitagwo Kiandutu mwena wa Thika na athama niki tondu ni arora ona ni acinite mbica Murang'a ni atiganire na wira wa matatu riu ni akinyire handu ni anyuire mihandarati ni mendirie nginya bangi ni andu ni mambia kumwita macaria gioko na muno makiria kiona ni aramenyeka akimenya haha ni gwithara. Tareke tuthikiririe mundu gwitwo Macharia ugitwira atiriri ni wauma Murang'a na ni wathie Kiandutu kuria ni wathie ni wanyitana na mikora ya Kiandutu muturire waku guikara atia? Ndaingira Kiandutu ndanyitana mikora yo reke njoka haria thutha gitiribu kiu nikio kwari nikio kwari maundu ma andu aya metagwo mungi mabumite kuu koguo njuge mahinda macio kuu 2007 koguo na wathani uria wari kuu kwa ramiru ni andu ariku acio na njuge uguo ati hindi yo we ona mungi hatirie na mundu waku ndwari ho guthi borithi ari uthie thingira muthika thangane ku guku riu mungi kiuyu ri kuri na uria kwina munene wanyu riu gacagi kau ri mwina president wanyu kau ni ka bururi kangi atiari Kenya hindi yo koguo kindu kira kigo inyo ria mekuo ri inyi muthia imikore thia kuhura andu naku egoka kaigara gicagi kiriku ekara gicagi kiu koguo riu ri tugikorwo kuta mundu riu akinyire kuria thia gikorwo na kikosi giakwa nawe no auda kikosi ndini na kikosi na we mugeni uguo we mugeni na ndauda kikosi niki ndauda kikosi tondu ndakioneka na hota gutongoria wako ni guthi wako ni kuru twathie ndigũcoka thutha ni gutongoria andu ariku kikosi giakoragwo na andu aigana twakoragwo turi andu mugwanja kwari na vikosi cigana kwako ithui giakwa kiari na andu mugwanja icio ingi ra ku ciari na kei kwari na vikosi ingi no giaku kina andu mugwanja wira wanyu ni uriku jeshi ino riu wira witu guku uguo wira witu wari wa kunyita ngari kunyita ngari na thi iguru ucio ni ngari murenda kana ni kuiya tutirenda ngari turenda kindu kira indo iria cirathi bobo hindi yo akoni twathi stage wakona ithai akoni Nairobi tukamenya ngari yathi kuna tukuingira tabiria no tuthi twi andu ta tuthi turi andu atatu no haria ngari iri kunyiterwo ri acio angi megukome hautana tome ani togu kaigara ngari umwe kaigara giti kia mbere ugia kaigara kia makanga niguo kaigara hau ugia kuigara kira kia mwisho mwathie irima mwetwa muri athi turi athi no mwi mikora ngari ni yakura ni ihura ngari ni yakura irathindika ngari imwe ina mikora igana turi athatu hindi yo kuri wina kaguru ka nguku na ngoro nako na goko no ngi hau kana ithuĩ tukorwo twĩna kĩ mutiathia mutari aca tiathia tutari ngani ugutuheanga uhoro mundu gwitwo Macharia tondu kaguru gaka muraruta ku kaguru gaka ri reke njuge atiriri we witikira gutwarana waganu ri kuri we wa kuri andu makorwo muhagiriria maundu ma waganu koguo na nyamu icio ri ciraithi nginya kuoneka mucinga wira ithi kuoneka ira ithi kuoneka kregwa kuri andi gicagi kiwitagwo ki
kia ndutu na kunjuga ku kindu kiria gitangioneka hindi iyo ri onga moyo wa mundu utangioneka na indo ciothe ungienda ku no ngione kia ndutu hinda macio ta hihinya gathimu kau ta hihinya gatige kunegena nigetha tukorwo tukinyitanira wega riu ri mucinga wauga ni muona na ni mwaigira ngari ni mwetu athi ngari ni yakura ni tuthie yakura turorete ku riu ri tuge tumite Nairobi ya turete Murang'a kana ya Naikuru ni hari kinya handu hari ari kinya riu tukore guku ri haria turarikania niho ngari ikanyitirwo na niho nginya kiri acio angi mari riu he handu hari kinya na ni murihie nginya fare mutire na bara he handu hari kinya riu mwitu gani akumera hau akumera hau ri kumera hau riu hau ni wega atia niwe kuruta munyamu wake ndio ni oda mucinga ndereba ruga mwena uyu habatiri kwariria na waja metha magaro riu ri na inyu mundu akageria gwika atia kimi riu mundu akageria kwaria na ageria kwaria ni kuona roko ini reaction ya andu tatutaririe wega tatucorere mbica ya ni mwanyita ngari migwate riu andu kwina ciana ngari ino kwina athuri akuru kwina atumia tatucorere mbica riu hau ri gutiri mundu ina ru we urathondeke ndwamenya kiundu nikira kuingirie na njuke njugia tu undu ngiri hey mathomo manakwa magithomithanio kwaja kiria gikuini gitu mathomo magithomithanio iguo mariko ti gutahani kuya riu we ukanyita kandu kariko kuya ni tondu gukania tahaga nani riu gutandika atia njuke njugia tatutware kahora ndakorwo ndakwira utucorere mbica ya ngari ni mwanyita migwate ni twamenyita na ina andu amuhiriga wothe akuru andu amuhiriga wothe tumia ire tu athuri acio the mekundu kuriku ikinya ria mbere mwanyita ngari mwamba gwikata rongo muke rimu tiakigawe mutikire athi no haria muri kinya niho ndiroria riu haria mwamenyitira migwate ni haria ngari irugamio ro hau ngari na gutikagiria mundu no mwekwaria uthini iyo ni oda nawe ni ukiaria ni wona niki kiarutwo ndukwaria ani mucinga wa makana ni toi tethiri toi hau wama ni onaenda korwo utuike ni wa mari ni kuhuru iguru menyeki tucorere mbica yo ni mwanyita ngari riu haha ngari ino imoko-ini maitoi maekinaĩ reke njuge ũguo maekinaĩ rĩu ngari ĩyo rĩ ĩikarĩrwo nĩ mwĩkinaĩ ũgũikarĩra hau rĩ ũrĩa waikarĩra rĩ ndakĩũĩ kũrĩa gũthiĩ mũtiramaborera hau mwamenyitĩra matikũborerwo hau no nginya metherwo handũ either nĩ kahũa-inĩ karĩa ke hakuhĩ matwarwo kũ matwarwo kũ kahũa-inĩ mathi maborwo wega nĩgĩatĩa maborwo wega kana woneka nĩ gũikara mũno matekũborwo rĩ nguo ciothe irutwo cikio ngari-inĩ ĩyo atĩ wauga atĩa mwoneka nĩ mũikara wĩra process nĩ gũthiĩ mũno akũbora rĩ atĩ mũndũ akiuma akĩborwo rĩ nĩ ũkiuma ngari rute nguo ciaku tige kũu ngari-inĩ nĩkĩatĩa ume wĩ ndĩthĩ wĩingĩre kũu kahũa-inĩ na nĩkĩo gĩatũma ngũrie kĩũria kĩu ngwĩciria rĩu nĩ wanyita harĩa ngũkagĩra ngari ĩno ĩna andũ akũrũ ta rĩu nĩ tuge twĩnie ngari-inĩ na twĩna baba na mami ngũruta nguo na baba arute ciake rĩu hau rĩ mũndũ ũcio mũkinaĩ rĩ ndarenda kũmenya ahũthĩrĩte indo icio na ndagĩtua na nĩingĩririo itikadi ciakuragwo ti ũru rĩ kawe nĩ gũtahora tarĩ gwĩka ũndũ ũndũ ũcio arawĩka ene kĩrĩa mũno ekinyi mũno nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũgacoka hau ibuku rĩa Ngai rĩtuga tũtikaige nĩguo wĩna Bible ona nĩ ũngĩrutire ibuku rĩa Ngai riuga tũkanaige gĩtigo mawatho ma Ngai no mahunjio mangĩ makahunjio atĩrĩrĩ na mũno ndauga kũrĩ andũ atwaragia ruga ĩno kũiya nĩ gũtaha rĩu andũ mwana ikaigĩra maũndũ marĩkũ koguo cigekĩrwo kĩũndũ kĩrĩa ndirenda kwamba muno twambe tuthii haria ha guthomithia andu na uria kwiragwo nie ndira twambe tu focus na rugano rwaku wauga mwana nyita ngari migwate mugatwara andu handu mukamabora wega kana mungiona mathaa hatiri magubora andu aya ri ni mundu aumia atige nguo ciothe ngari-ini thie kundi njaga kuu kahũa-inĩ kau ingire kuu ithuĩ na ithuĩ tutikwenda kũmenya ũrĩa gũkorwo gĩthambera ithuĩ ngari iria tũmĩoe na indo icio tũkaborere nyamũ icio kĩ mbere na kuu na nĩ mwathiĩ na ngari ngari mũrĩthiĩ kũmĩte kũ twathiĩ na ngari harĩa gũthiĩ take tuge for example akwa ingĩrio gĩcagi gĩa Kĩandutu rĩ indo icio ciarutwo rĩ ngari ĩgũcokio na gũkũ bara-inĩ mũkaya ngari yanyu kũ ame rĩu nĩkĩ gĩa bata mũrĩ mwaiya na mũiyĩre ũcio wa gũbora andũ ũguo kũmatiga ndĩthĩ
kahua-ini niki gia bata muri mwiya ndike njuge atiriri gutire kindu ndigi rugamia njuge hena kindu kia bata muno niki mwiyaga tondu riri haha ri kai kire uma na kiori tigai ukori ina besha kuma cio muhugo ri kana thimu yaku he kindu kingi thimani ugithi wakorwo kukire mundu mana tubesha tu kiasi iguo na hihi kindu gia bata indo tungi uguo gacoka ngauga atiriri iyo ndirakuga no riri no wira umwe wanakorwo ikatia ona hari maundu mangi tariu ona tariu acio twabora icio tona mbeca cia mboco tiguo tona mbeca cia guthii gatia kunywa cia mboco na guthii kunywa kisha ngako tiguo riu ri hari undu ungi naguo hari kuvamia ila petrol station kana kwa hindi acio mwana mitu iriku dawa mawira maria twanakorwo tukiruta gitirifu kiu ni mo tutaririe riu those are the experiences petrol station fulani mothe ni Friday na no nginya hakorwo ina mundu na kuru mothe ni Friday ni mathukuma Saturday na Sunday matiriko mathite bengi mbeca igatwarwo mandi koguo mandi ori magicokania mwako handu ariku Sunday utuko kana mandi kiroko kituge mandi kiroko ni mugona ni mwathiko muthenya bataragitigara utiritiga ni mwathiki mwathiko muthenya hedi abeca icia hedi ame office kawa hedi beca cia yori ni mwako maigara kundu kuriku na ngiateithia andu ake tondu ona andu angi mana kwa makiruta wira na kuu andu angi mana kwa makihana mawira mariku igatwarwo mandi ndono gakona kuru ati urathi riu na muraria na mundu wa petrol station ini etagwo the inside job iyo inside job igatwarwo mandi koguo hau hecua ngi mwathi gwikatia na ni kiasi fulani ni igana kwa igana niguo cia kiuma ndake haya riu tucorere mbica ya petrol station imwe ni tuge turathi kuiya petrol station ino tumite Riverine turathi kuiya petrol station itagwo Riverine tucorere mbica haya riu ri twiharia tucemanitie gucora twacora na nikio he mundu umwe umite hana uratwira mungikaingira muingiraga uguo no ni ndikire wa guku kuguo ndi haria kiondo kiri ke mundu mwaingira uguo mwana mutirete muthina kuu mukaingira ro haha uguo mwaingira hau niho indo icikite atia niguo iri mwakora na ni akumuhurira thimu mwira ni hindi iracokaniriria ahure thimu kana kuringana uria twacoka mukuhurirwo thimu iriku na ngiririkana although 2007 hindi yo miaka ya wajira ni kwari na tuthimu ndio ni kuruthi thimu twokite ni twari kuo thimu irakire kuma media ni wala na tumotorora tiwa 92 turatura mamuro koguo hindi no ni kurokire kwani ndai na kamwe getagwo Siemens kwani na tusege hindi yo na tumotorora 115 twari kutuya mutungu koguo no nginya mukoro makiche wako ugira wira tuhirogia mukoro muki nima takabeka thuri koguo ri na wako ti uguo na riu ni mwaingira ni mwahurirwo mwera mukuingirira haha ni mwaingira na kuhura ri ndowe undu ucio ti undu ucio koragwo kuhingo ciothe koguo riu ndirwa ati mande guthiao no koguo nyu mwaingira mukangi uguo na muka mwakora indo na wakwa hi mwagi mwakora ni atia koguo riu mwakibanga tukibangana wewe wa murango nyinyi mukaingira kugira munyu akaitagwo munyu riu ni mbeca nyinyi mukaingira kugira munyu dereva bi ida wako na kwa nginya mukoro muhakikisha kana kwi ngari yaku kwi service kwi ngari yaku mugiuma nayo mwakicora wega mwagiuka mukaingira ndu hatikire rwenge ni mbeca ni munyu mwagira na no akioneka niguo to gukioya mume mugithie ni mwathie rira kuri niguo ni mwarikia ni mwathie ahora agikoro mwana ngari yau yanyu ndi kore wina hagwire mbugitraki ni gutigwite wita utariki mukeyo mumetigana hau moya yanyu mwikata kudera kuata mwaire mbeca ta cigana iria mwakorire riu mbeca icokaniriirio Friday Saturday na Sunday na Monday kiroko ni mbeca cigana ndio ri etugechaka nikora na ngiri 400 na miaka icio ni mbeca nyingi muno kuria cio reke tube kuria cio hindi acio kuria cio ni maguta macio mukagayana tuguthi tukihane twagayana ri muno twagithi shughuli ciake ndaguthi kuria thiaga na kwa njira nguhiri ngejuge kwa njira nguhi indo ici cio andu aria makorwo makinyita indo cia werere
gutire mundu ungikwira nindateithike undu fulani cia werere itigunaga kindu kiria ungirwo ni mundu mwaka fulani ndathiite gucera Mombasa ndari na ikumi no ndarige kwindwo agikweria mbeca ati mbeca ciikire ati itigunaga njigua mugikoi wakiuga inoragia rimwe niguo niguo pomodera kuga atiriri maheni maya mothe kenduge maheni ma andu na mucukanire maingiragia andu akona-ini kau tondu nda okomeka atia okumoraga riu ni mwaiya riu kuu ni wauga ni kwina petrol station kundu wakorwo ni matuka mohindi he matuka mohindi na kuo mugucora atia ona matuka mohindi no guo guo ni kumenya riu moyo mohindi nake ndire kuri wakorwo no nginya gukona mundu reka atia waje ukaririkana rĩngĩ wathire kũgũra kĩndũ nduka-inĩ yo hĩndĩ agĩkwĩra wewe kwenda toka hapa riu hindi uri magĩtanaga patele na nĩ wathi na kuona rĩrĩ nĩ wathi rĩu nginya wĩna mang'ũrĩ makwarĩrio reke njuge atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ nĩ ũndũ wa maheni we nĩ kũu nĩ mũcukani ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa indo cia mũndũ ta ũcio rĩ mwerũ rĩ ona tariguo kwagĩrĩire mũno ona nĩ kuona nĩ ona nĩ indo igĩrĩte kĩrathi kĩrĩa ya ũtaha tondũ we mũkwathi ya ũtaha mathainĩ we na ona taho hĩndĩ-inĩ ũkonaga rĩu ndĩ mũndũ ũiyĩte no maheni mau nĩ kwĩhenia na kwĩhenio nĩ ngoma na kwĩhenio kĩ tugĩthiĩ na gĩtiribũ kĩu gĩothe twĩka ũguo wakorwo maita maingĩ tuge atĩrĩrĩ mũrĩ mwahobanĩrio mũkĩiya ini tunahobanĩrio na tũkũhobanĩrio reke njuge tũkũhobanĩrio mũkahobanĩrio gwatuĩka nĩ mwarũa na thigari hau na kũrĩa andũ mwatiga hau makuĩte arĩa mumana nĩ mwatiga andũ mwatiga ta twĩra nĩ ta kũguo hihi tũhe tondũ nĩ ũhoro wa tene rĩ ta tũhe ngerekano njega ini ta thikeo thikeo handũ twathire rohirwo twĩ wĩra-inĩ ũcio rĩu kũu petrol station icio thigari ikĩingĩra habathi yake gĩti kau atire atĩ gũcamahe thĩndũ akorwo gĩko-inĩ koguo kĩrĩa nawe wakora gĩko-inĩ rĩ itonginya mwĩke atĩa no mahinda maingĩ mũndũ ũyũ akorwo gĩko-inĩ ndũĩ akoragwo rĩu mũici akoragwo athiĩte kũgĩra thiĩ koguo hĩndĩ ya gũkuana kĩndũ thigari ciũkĩra we nĩ kũreka atĩa tiano akinyire handũ akorwo areuma mbere ya kwĩna broko mũkũrũĩra handũ harĩkũ no maita maingĩ bici bikona nĩ gwĩka atĩa ndirenda summarize mũndũ gwĩtwo Mr. Macharia nĩ mwakorwo petrol station-inĩ twĩre gũgũthiĩ atĩa twakorwo rĩu hau rĩ tũgĩkĩrio marĩthethi nĩ makũmũhũra rithathi na inyuĩ mwĩna yanyu nĩ igũcokia return back to sender ndagĩcokia rĩ no thĩna mũnene nĩ gũkorwo werĩ we umana kanyamũ karĩa kaigana atĩa nake ũrĩa wokokire na kĩ G3 bona wĩtoki we no wehereire ũndũ ũrĩkũ koguo ũgũragĩra ũrĩkũ wakoraga muma hau mũgũthiĩte ruta mũgwanja na kaigua andũ tana kana atatũ mwatiga hau nĩ makua nĩ makua ndigũkua makua matigacoka muoyo rĩngĩ inyuĩ mwakiumĩra na njuge Ngai nĩ mwega tondũ rĩrĩ wahonokire gĩkuũ maigana hau ha petrol station-inĩ imwe aya rĩngĩ ngari yatumana yakahũrĩrwo thimũ ĩgateng'erio wakorwo we nĩweka atĩrĩrĩ kamũira ngari ikinyĩte mwarĩ kũ ngari ĩyo mwarĩ nayo mwarĩ kũ hĩndĩ ĩyo mũgĩteng'erio reke tuge twarĩ mwena wa Gatuanyaga kũu nĩ weka ngari ĩyo ĩkĩhũrĩrwo thimũ ĩkĩrwo broko nĩ gwĩka atĩ nĩ kũnyitwo yanyi nĩ Nissan mwanyitĩte nĩ gwate Nissan no rĩu rĩ hau gakorwo nĩ weka atĩrĩrĩ reke njuge nĩ wateithio nĩ Ngai wakorwo we nĩ wahota kweherera no kũrĩ andũ manyitirwo hau kana makuire igana ndirenda gũnjĩra ũguo ũranjĩra atĩ rĩngĩ gũgakorwo ndũĩ rũrũ nĩ rũgano rwaku ũraheana ndakwĩra pestation-inĩ nĩ makuire andũ ana mũrĩ mũgwanja koguo twĩtigarĩgane atatũ na arĩa angĩ ningĩ nĩ makuĩrĩire petrol station rĩu makua thiaga ũkongerera kikosi wakua rĩ rĩu makua gũgũthiĩ gwĩkora andũ angĩ kũrĩa netereire wĩra mũnyitane rĩngĩ na njuge atĩrĩrĩ reke nĩ ũndũ wa kwĩhenia gwakwa rĩ niĩ hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu rĩ ndeta komando angĩkorwo rithathi no rĩrĩ ũguo na gũtirĩrahutia komando ini tondũ rĩrĩ tumba gũkũ twakorerwo haha mbara nĩ yarwo hau niĩ ndeherera ndihutĩtio nginya ndihutĩtio handũ na kũrĩ andũ makua ndeka atĩa koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ hau rĩ niĩ ngona ta njũĩ mũno ngona ta kĩ ta njũĩ mũno na ti kũmenya nĩ Ngai wona ici nĩ irimũ ciakwa wacokire kũnyitwo atĩa tondũ niĩ ndĩrenda ũtũhe rũgano ũtarĩ ũratũhe atĩ niĩ nĩ ndatuĩrĩirwo gĩkuũ werirwo
ndekwa no igwa ndu makuite na ndeko no igwa twathio ringi ni twathie kundu kungi nakuo twathie twakivamia twavamiaga uguo no riu kindu kiria kihori undu ria wathire twavamia kuria twavamire na tukioya mbeca twoire twire kwari petrol station kwari duka ya mundu kwari petrol station Githurai tukioya ndira kaundu takawire na tugithie ni twathie ri uria waheanite wira ucio ri ndaheirwo kiria agirwo ni kuheo uria wamwireire kwi mbeca petrol station ndaheirwo ki mutia muheire share aca yake okay na muire mbeca cigana ciari ngiri ta magana matatũ magana matatũ na mutina heana share tina heana share gucoka guthia atia riu ri uhoro wambiririe hau gwituika ona aria marari kuo na maramenyekire ni ariku tiguo uyu wamwirira wira ni mundu rutaga wira petrol station iyo iye no akuina ona ti mundu wa petrol station na mundu ragucia no mwe wako koguo ni waheo uhoro nake ukagwita atia twitagwo tuceruta twagwetha wira no wenda ko wira-ini iraheana niguo akawe okay tiribota kwa maguta macio atire we ona nduthia kuia no we ni wethagira mikora wira inyu mwamuimire share yake niki amwetheire mbeca nyingi uguo tondire atiriri tondu aturite kuri no ngiri matano no muone no tondu twari twakora ni matatu ri hatikiri kindu giake tondu share indo ile gwitire tukwa tutire gata kiroto giake gitima gikinyaniri na indo gutura makabro ndona tari undu no kiari gukora ricio akiri uma agwitire matano twakora matatu koguo hatiri kindu gia ni angirekite mathabu wega na mukahura mihuri nyothe nyuma makuo riu horo wambiririe hau riu twethagwo ta ciringi tondu rakimenyeka tondu ni aheana maritwa na ni ng'ania na ng'a na riu tukiri ukuithirwo turathi na mbere kuu riu hau ri niho twacokire gukorwo riu na mundu ragwetha na mundu kwoja ugethwo ni mundu kuru ri kaine ni komando akikokosi yake koguo ni turamenyeka tukorwo ni ng'ania na ng'a no undu uria wiho kikosi yakwa hindi atwokire kunyitwo tondu ndari murefi wa indo ciothe nginya hindi yo na kio ginya maundu mangi ndaruta okire kunyitwo ona kunyitwo ndona we ndira tari horo ona hindi uri andu mathi makua ri ni ndona tari kawaida na ndauga ona kwa andu aku ona kono nyiguire ri ni ona kono gwa ki koguo ni mundu ndeta rutire ki koguo riu haha niho he muhiki tuikara nake ngabagi aruta kuu ari na gacungwa kuu hindi yo kwa twaja riu hindi yo wina mutumia handu reke njokere haha mikora ndikona atumia ona ikona aingi muno neno ona ko tingi ona kukiria waingi guku kuringana riki ona ko tingi ni hariki ne kwa kuhikania niki tondu ndoi rucio rwake ruga atia na wathinjara kana thie ki na guthiaga atia ahikia yao matituikaga atumia riu ri reke tuge mukora wathinjara umuthi ndora na muhiki hakohe mukorongo waumira ni oya muhiki wako mukoro cio niku ithi yake chini ithi atia chini gutire we koguo ri hihi uria ukora na mutumia ri no akori agiteithĩtio muno no rekorite yo ni nduga no ahiki no tiki ona wathi kuria njera ri ahiki acio no mari ukagwika atia kana hindi yo rumande kuu tondu maramenya no ukeume no thina ki nyambe na gwika atia koguo ndenda kuga atia ni ndathire uguo yamba ndamenya ndirethwo ri ndakamenya tayari uria gwathie ndauma kuu ngoka Murang'a ngathi na nyuki niguo ndire riu kirenda atiari ngiri magana matatũ ri na mkiumana ri ona ndira kinya igana koguo tu ni uthiruka tu koguo we urikara ta thwara ona ndikwenda gutire witwa giteithio urikata ki urikara ta thwara ona okamukawa ta uyu akwenda cugere ona ambirie kuheonya mucio haha ahota kuona mundu ukiingira haria ona ni security ko ni urejetwo ni muthigari umene mamenya kuria ndi umi othi ndio itigire uri kugagira hau ni undu we uturata ki ndwariga weru twathoriga wikite atia ni ndagithire nyuki indo cia ira gicoka othi gatho tikuo gikiwikaire riu kumundu uyu ona itajambe no heo thira kana ni akomodetwo ni kire kuu ndaigwo kinjira tuma haria ha muhiki uri uka kunyitwo atia
Uria ni akunyanire nauga ni ng'ania na ng'ania marari guku na maraiya 300,000 niki to na ng'ania no ikaina hari ari kwi twathakire muthako wa bakana thia na rigari ndeigwa ni gukite cuma mwena uria akondehera oni no ndamya no irera gicoka ndi muthenya umwe ndagithire ku riu macanga-ini nginywa canga onacio rakwenderia canga ni amya ni urethwo na no ni umwe wa gukuheana akoni tondu we ni wethagwo na ni araigua uru ni onake ni araigua uru niki to ni urethwo ti uru ni araigua uru ikoru aiko we ni mwagithire mukabera kuri mutahire kire ari koguo nake no ende nginya ngika atia unyitwo riu ndakiumira kau ngioka kau ngioka nyumba ene mwe ya canga kau twanyuaga ngiciwa nginywa ngicoka utuko cio ngithie ngikoma koguo ri thigari cikirwo thimwikirwo ri mundu eguku ni aroki kwa muhiki uria na ne eguku na ni muriu muno tondu reke njuge atiriri hari ndungi ningiagire kunyitĩka oro ũguo no ndirehe ki fujo no ri tondu ndakinyua njohi na ndathi nyumba na ndakoma hĩndĩ wĩna mũcinga ina mũcinga hĩndĩ ĩyo ndio tondu maita maingĩ indo icio icio ikuagwo nĩ andũ magĩthiĩ wĩra koguo cikũrĩa ciagĩrĩirwo kũingĩigwo ona ndũgĩthiĩ nacio ki kuri rĩu nĩ mawatho atĩ mawatho mareke meta makwa ngoma utari gũkorwo handũ gũthiĩ angĩkorwo handũ gũthiaga rĩ ndagwo nĩ ũkorwo wĩna kĩ wĩna bunduki rĩu niĩ no katiba gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mawatho makwa nginya kwa ngoma mũhiki waku nĩ aramenya wewe mũici mũhiki ndakĩũĩ nĩkĩ nĩoĩ ona ngĩthiĩ ndĩ ndathi kĩbarũa ndoka agakwĩra Ngai agũtongorie uma no toro ũguo ona rĩngĩ mũcinga ũcio nĩ egũkuua tware nginya harĩa tũrathiĩ wĩra acoke athiĩ koguo niĩ ndirĩ kĩndũ nĩ egwĩkĩrwo mbagi kana ekĩra handũ hangĩ athiĩ wakinya wĩra-inĩ Ngai madam nĩwe wagũkuagĩra mũcinga na ngĩ madam gũkĩrĩa matangĩmenyeka kĩ koguo rĩu macio nĩ maũndũ marĩa nakorwo ũguo matũrĩre kuo na njue nĩ sorry mũno nĩ arĩa makoretwo no mũthĩ magĩthiĩ na mbere na maũndũ macio tondũ rĩu nĩ rũrĩrĩ hatirĩ mũnyaka rĩu nĩ ndaokire niĩ mũthenya ũcio nĩ ndathiĩ kũu ndanyua njohi canga ndarĩo ndathiĩ ndako akoma namenye njohi he kĩndũ kĩmwe nĩ ta mũndũ fahamu no konaga we ũgakorwo wĩ ndondu kĩaga gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ kaĩ niĩ reke hĩndĩ arakenyuire njohi nĩ kĩndũ thakĩra cio tuku thakĩra ciake nĩ ndiakĩrĩ chokari andiramenya nĩ ndacitũkĩire ndĩ bĩngũ moko na ndĩ gĩtanda-inĩ indo ndokĩra ta mũndũ makĩ kĩroto-inĩ yona hĩndĩ na bĩngũ moko agĩrora rĩu twakũnyita agĩmara sawa hakuna shida kaĩ kũmũkũndũ ũrĩa ũtatwaranagwo ndanyitirwo gĩcagi kĩu gĩtagwo kĩa Ndutu indo ndakora ũhoro wa mwaka wa 2007 mwezi wa 8 ndekerwo moko ndekerwo moko ndekerwo niĩ hacoka hakorwo harĩ ũngĩ nake mwenzangu nake anyitirwo na gũkũ Makũyũ ndaigua anyitirwo rĩu ndĩ borithi kana ndaigua nake ng'ania anyitirwo Makũyũ tondũ nake kũu no aramenyeka no ethagwo nĩkĩ no arethagwo harĩ ũngĩ nake anyitirwo Mang'u Gatũkũyũ kondu ndikuamenyeka guothe ndikuamenyeka kĩ kũu harĩ angĩ aruta rĩu matineka atia niĩ ngĩtwarwo Thika gũtirĩ mũndũ wanetĩkĩra etwo kiuga ndũĩ akorwo nĩ gũkunyangwo andũ manakunyangwo nĩ makunyangagwo ndĩrona manakunyangwo nĩ thirikari no mũkunyangĩre ũcio rĩ ndũngĩatũmire ngwĩre ũrĩa ũrenda ngwĩre kunyangĩ tiguo niĩ ndakĩiguaga ndaigua nĩ maũndũ andũ mekagwo we matarĩ maingĩ kũhũrwo na ngaigua nĩ he handũ mahihinyaga mũndũ nginya ona sehemu cia thiri cianahihinywo no reke njuge atĩrĩrĩ ona makuhinya ndũngĩaria kamutugo kau rĩ karĩ kuo indo ya mũndũ etagwo Kamunde ndũĩ twakerwo kũ hĩndĩ ĩyo Kamunde na ngurubu yake na angĩ etaga Catherine 7 koguo rĩ nahihinywo ndũngĩaria na reke njuge ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũngĩ andũ arĩa no andũ onao tiguo koguo ona nĩ makwĩna nĩ moĩ maiguaga wakorwo ndwenda maũndũ maingĩ kiasi fulani kĩgĩrwo haha kĩa mbeca maũndũ kwenda tiki tiguo andũ kwamba ũkũria kana wĩkanya gũtigĩtie
makwamba gukuria kana weka nyamutigĩtie Gini yo ya gukuria kai mokwe ukiria mbeca wakira mbeca wikandike we ona ithu tuli andu tuli andu Eni mbeca ni huthagia ki maundu ara thina wa thirikari thina wa thi kuringana ni thimu ira ikuo kuo ndenda kuga atia na bara tiguga ndiratungana cio na gitungana nacio riu no anyitwo ndirenda rugano rwaku rwa ni ndanyitwo riu ara isagiro itagio robbery violence nyinyi mnaenda katika petrol station fulani mkalisha watu kuchini mkabeba pesa kiasi fulani na mkaenda hiyo itagwa leo hiyo uitako wizi wa mabavu na mlikuwa na firearms hiyo ni watu wa habari hiyo ni ndanyitwo itagwa ni ahiguru ndashirathika sina dauga urashira weko ndiro mande andu anyu ni moe ni unyitirwo andu ituri ni moe ni nyitirwo no kindu kira gihoreke gwiri undu ungi tagwa we maundu maria mothe wikaga ri na njuge thiga andu mekagira grajiri ona ungiona mundu wanyu ndanuka ri mwagaruga mwakiri nake ku ati one maitu ndoka kudura mai nake ku na toro no ni wa mamenyithia ndirenda twabotigana na andu uria andu mangika kana mekire ni wa mamenyithia we no anyitwo cira no wacira uko cira miaka igana cira ndaucira miaka 2 uri rumande committee 2007 2008 ni mwezi wa kanana 2007 mwezi wa kanana ndaucira aire othe moka makiruta wira thigari riu ndu ria wihori hari silaha cianyitirwo hari mishiga yanyitirwo tu no wanyitirwo igwa ndatagwo ndi wiki to yanyitirwo tunyiro turatatu he mishiga yanyitirwo na andu eri kero na silaha icio nicio mari na ki twaucira ndu we ndurakiwa ndukire kina we ni ndiu wathia igoti-ini ku pastor wathia igoti-ini ku ndathia igoti Thika high court Thika court hiyo ni ruku tondu hiyo ni uriciro racira ndurambiria uthi high court uthia cira wika atia cira watuika ni wika atia ndacira miaka 2 2007 kwa mwezi wa kanana 2008 yothe 2009 ndokire ukodemwo mwezi wa kanana kwa miaka 2 condemned to death ni uragwo Ugo ni gwigotiria katia magistrate augire ndubatie gukoro muoyo we batie kuragwo akronia ni ro no ama kugo wagi ni gwikatia we mweroreri wa Kanyaka Uhoro TV no ure igwira ndeto ucio ni Pastor Maina na ni agitutariria kuma riria nyitanira na mikora ya kuria kia ndutu mwena wa Thika ni acokania ikio ngono na cira wa cirwo miaka 2 na mweri-ini wa 8 niguo atwirwo cira igoti-ini ria Thika na gutwika that is condemned to death atwirirwo kuragwo wacokire guthia atia tondu riu Maina toguo mundu gwitwo Pastor Macharia toguo muramuona ndagikuite haha ni wira riu araruta ni mundu ucenjetie gwathire atia agitwika ni auma kuria kamiti na ndanoragwo nitugukorwo tugicokereria tukunde tumai tungi guku Norcross Riverine Sagana nitugucokereria nigetha tukorwo tugithie na mbere na kana tukirikia ikereka ria gatatu na rugano ruru rwa Pastor Macharia thutha wake gutwirwo kuragwo hihi ni uri waria ngima ya mutu wa Daddy's Choice ngima tu Daddy's Choice ni mutu uraruga ngima ina cama muno na iri na indo cia gwikira hinya na ugima mwega wa mwiri amu ukonyoragwo vacirirwo na utheru ni Mukenya na thogora wa Mukenya wa kawaida. Daddy's Choice cama wa mutu wa Daddy's neo matawendo wa muciari. Daddy's Choice swear by it and at it. Nitwacokereria kuma mukawa-ini wa Norcross Riverine Sagana na ngurire we wina kana kanini ndukariganirwo guku kwina swimming pool kana ndia ya ciana
na he handu ciana ihuraga nyororoka igaikoroka nginya swimming pool ĩngĩ haria kĩanda na ciana gũkũ no cionaga mĩhiano ya nyamu koguo ngĩkorwo wĩna kana karabatara gũcera nona twerekeire holiday ndaihu twerekeire kũhinga cukuru na koguo ciana ici ciahinga mareheni mũkawa-inĩ wa Norcross Riverine Sagana moke matubere moke marĩ irio njega cia ciana na nyonaga gũkũ nĩ maheagwo kĩndũ gĩtagwo kandi maheagwo nene mũno mamenyitaga ũguo mwana no gũcũna akoragwo agĩcũna very nice and very sweet from Norcross Riverine Sagana. Mwirori wa Kanyaka Uhoro TV twatigirira mundu gwitwo Pastor Macharia. Hindi yo ndetagwo pastor, no ni twatigirira atiriri ni atwirwo igoti-ini ria Thika ona tikioho atwirwo kuragwo. Mundu gwitwo Macharia wa Mbogo. Tutariria atiriri. Guthiaga atia mundu agatwirwo kiurago na riu turaria nawe haha. Miaka igana thutha ucio? Miaka 15 mihithu. Ni ndatwirwo gukua. Hindi yo. No ndo ndatwirwo gukua ri. No ririkana magistrate wa etagwo atia? Mushirithania etagwo atia? Margaret Miwori. Ona gwicirio muthi akorwo ni jaji wa High Court ida Mombasa kana kule ma ko Margaret Miwori ni wadwire ki. Ni atutwire gikuo hindi yo turi atatu. Tondu cira wa ciro ni kuoneka kwina uira. Ni kuoneka wina kwena. We na acio angi aigana eri mwari na mahitia. Gitwiro gikuo. Eyo ni Thika Court. Koguo hindi atwiro gikuo ri. Ni korwo na chance igi ya guthi High Court. Na gukirwo na Kenya Court kumbara ni kate ni ngithie na ndatwirwo gukua ndathi kuria ri ndathi ndaigira kamiti ndakwa nyathira rumane ndari oro ku koguo ri ndatwirwo guku koguo ri kuria gutiri kuma ringi riu ni njikare kunjeterera appeal wow njetereke did you appeal no waikirie appeal ndacokire ndaikirie appeal tondu appeal yakwa ndagithie ku ndaigira 209 na njoke gure ona ndaigira ku njera ndaigira ku kamiti ndia hakiriria cia kwitia cianjirie cianjiraga nyagirwo ni kuma ukaiye njire ciro uyu njegerio ko ni appeal thie ngahure andu ngeke revenge nona ndirenda guthi ndika revenge ndirona andu aria ndahitirie ndona ni muhitirie andu aria urona kitake we no ahitirie andu no we urona we no ahitirio ukonaga andu acio hi wahitirie no magi nukorwo njera we ukorwo nja tago inioro ria bakere tiga kunungira itako mistikire ira ra korona andu etiwe ona wiki handu ta handu etikara mahitia maku nima we wonaga niwe wahitirio ndokorwo ukienda guthi ati urenda guthi wika revenge hano njua ni kuri ngai tondu ngai akorwo akiona we meciria maku mareka atia uria mareciria ndaikara ndathie ku ndikukarungira ngai kwa ndakuri riu ndikuthi ndameru ndiakireho guku riu ni hindu nguthi na mbere kwenderia andu aria me guku citagi ni kuri sikao cie blocks ni kuri block A B C D E F G H na riu condemn A na condemn G ni ndakirwa condemn G hindi yo no ikio condemned G kujetereire appeal ya kwethomo thi condemn E condemn A ni aria mena appeal na by the way condemn E ni ku andu maitagirwo shida kwa no le human rights ndio yukire kindu kide kiamba kurugama seria ri oho no human rights ni atomire kindu kiriko condemn A condemn ni ni aria mena appeal condemn G ni kukuria mena appeal condemn ni kukuria ni aria marekete appeal ciothe no ngauga atiriri ona no kuo githi gikoragwo na no kuo guitanagirwo no kuo guitanagirwo nda guitanagirwo ndona no ni undu wa ngai condemn ni abite kurugama ki riu we G riu G tuhe muturire waku we condemn G ndi condemn G ri ndiacirie kwirira ndecirie nyambirwo ni guthira mbere na kumona maundu na guku koguo ndikuri ndonire guku ni kuri andu maya na thimu na ni ndikwa bakuya na thimu mbicia wanona na thimu ici marutaga kutatwire riu tugatiriri ira ni ndagwo ndika mubango we ngi ndukire o aria meku riu ona mamurangire kugire no matikibatara beca agiko akurehe thimu umnengere beca makire ire ciumagari iki kugiria iki kugiria mihithani ukena ona ko tijitikirie kuri andu aria mekuri ri ni yao ni breaks kuri aria makoro marumire watho na kuri aria makoro maki no mwena watho na kwari komandikitwo thirikari ni uhoro wa koguo hau ni kuigua kuku na wagan kuku na thimu kuira yandu ukaigua ni watu message kwira muthiguri wakwa Mombasa riu akihurwo thimu kuga message no njikiri yake ni wega muno ni kumenyithia horo message yakwa ingikauma Mombasa nikakuretha zawadi ungimenya mundu ucio arakwirwo gwe njera message yo guthario githaria kana gutina gutina no riu andu acio meku thiini mana tuma micingi unike acio meku mundu aguteirwo mbeca ni muthuri wake muthuri akaka mbeca ni thire amwari atwarire ku njeriwo ni mundu angane mwikate angane gwikate mbeca cicokire ku citwarire ku
Maana to mandu aingi meite andu aria mekundu kuriku. Riu we ni warucire mitugo iyo? Nie ndikuri, nie wira wakwa wari kwenderia andu aria ni ndamenyaga uria bangi kuingira kuu, uria madawa me kuingira kuu, ona thimu ici na onda kamiti uri kuingira kuu. Fatari Mudiraga. Kwa ugori. Na ni wahotaga ni wa succeed gondo cio. Na ngakorwo ndiki. Na riku ndi kuria kile. Ona fungwa no maguthaga mbuza. Ini. Nyewa. Oi. No ni kumenderia uramenderia. Ni kumenderia ndamenderia. Wari biashara kamiti. Ndari biashara. Ngiruta biashara icio. No ngai akiri mwega tondu thutha wa kuruta biashara icio guri. Ndandikite andu. Andu atwajithitwo na uri mwari andu akwa moko nangi. Ni nyumuri twara ki. No no ibonika ni kamusururu kanene. Tondu haha no nginya hakona mundu wira ku. Uria nyamu ikuingira. No akorwo na riu na gukunjari akorwo ni amenya hari uri mutuma hari indo ikuri thondekete roko yaro ya kurehe akurehere kuboe kunoki nikio wina ginya privilege ya kuheo thimu warie nayo koguo ri ikuri ari mwikiri okuo ona ko ni mafuku andu maragire cikio ndikio igwa ki andu matunya roki ni ndaikara gitirifu kiu ndia tukukwirwo kiri tuona itiro ndakira kia windi yakira tuona ni othe thura ni othe ndakorwo ngita wira ucio ndakorwo ngimenderia thimu icio madawa macio ndamenderia kuu na ndamendia muno ni kuonania waigirire kamiti wambitie ukoro ucio tondu riri angikorwo wa kioho giaku gia thomo kana kianirirwo mweri wenana mwaka wa 2009 na the same 2009 ni already madawa ni toro wona hindi ndiru manderi ni tondu ndakioka igotini ndiru manderi ndiru mari we ni ndiru mari ndo ici igotini ndirigana ku ndari ndiru kundu kuriku ndinathia ati kundu kugeni gutinda wero ni kumenya kire ndekari no block ndacenje ndauma rumande ndaigira ki kodem ndauma block hii ni kuria ikarita wa block hii na heri block ile ikundu kwa rumande na yo GM no yungi ndaigira kwa wandu aria mai awitu ndauma kwa rumande ndekata waigira kwa kodem ngishero ndabiria ki twathi uguo na ndoko guda kwa ndiri ni ndakoretwo thini wa block yakwa ri ndahetwo kinara ndataraga nduku ni ndari kinara perfect wa block yo ndekara ya kodem na riku koguo ri ndari andu aya mari rungu akothe koguo na muthigari uri gukorwo kareho hau ri no nginya thikirio ndirauga uri gukara ituke ni warekatia aya tondu ni ngiriki ni ndimwe ndereke guku tuikaraga ugu tondu ndigati gutigocenjio thigari ngoka ndikareho meja fulani kap ama sinia fulani koguo no nginya akiambia kinjurie guko ikaraga atia munene ni mwenyeji wako atia koguo ri uria ngomura ndigwe gwikatia igwa kurumirira uria ngomura ndigwe kurumirira tondu ningi ikarita ku tondu uri ikara handu miaka igana ona ri mundu ngioka mundu okari mitara kunjari ito nginya ikuria guko ikaraga atia ni wake muhe direction kama guko ikaraga ona ithabu tukara igana ona na mwitoka gukamwira ri haha ithabu ria riu Rĩrĩa no nginya kwa andu ni mataragwo head count andu ni mataragwo utigakorwo kwi mundu wika ona korwo nduri kundu ngiora utigakorwo ni kuma na prison break ku ni gwa thingo igiri ruthingo rwa mbere na rwa keri na gatatu wa thingo icio igiri ni hakorwo yekirito cuma ri amutaro munene muno koguo no ngiruga rwa mbere rugiru rwa keri tondu guko uthi cuma-ini icio kuvuo ni kundu kuraihu muno ni kundu kuraihu muno na Kenya ajua ni kuraihu kukira America tondu mathia America magicoka kuri ora ndukuthi kuguo ni kundu kuraihu muno kuguo riu ndi kuri ndawa cia kwendagia kwendia maundu mothe thimu igoka ngenderia andu ngita wira ucio no riu ri ngai akore mune no igwa no guka ahunjia ku thini no guka ki ni kuri thigari cia ahunjia na ni kuri ahunjia mama nanja ni kuri angiku wa afungwa metekirie mwatha ni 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 mwo kwa ku ade ikona la kuna garuta motion ni gwoka kwedu getagwo Bible study na ni ongedagia mabangi makwa ndambire guthia Bible study ni na mabangi makwa ngedagia mabangi makwa ndawa cia githigwi katia kithi gita gikoro gitirifu kiu ni mwe tuona ni ndo ndegera kodem no ndakora uiru wothe wa mandu marari nginya ndiru mare no ndarutaga tondu ndagika igoti-ini ngakaniro ciaki tu 8 to 9 ndiagika igoti riu haha uguo no riu kuri mwaka wa 2010 ndiku block yo
ni ndo ndambirie kwiuria kundu guku ndokire kahindo ndokire atia guku ni kari kundu ndiku kundu guku ri haya danyi ndio apiru ethire atia apiru no thikiriria ndo jetheira apiru thomo kundu guku apiru na andu anyu riu hihi marauga atia kwanja maigua twireirwo kuragwo apiru ndakindaikirie ona andu agi mauga ona aria moiri ni moyo ona aria maheana rugana mauga ucio tiganake mutikamona ringi ni gweka atia horo akinya atia akinya uguo na no guo tondu andu ingi me ku kinyange miaka 40 ku no tondu macindi arwamire kuri andu meke miaka 40 ku baturi maitirwo akiragwo ni apiri ya mbere ya keri riu agituika no ore gotiri aru kutiri atwite kihono kiuthi na mbere na kura ona kageye ko ni arugamirie keri arugamirie kinyoga githika atia tondu andu aria maitirwo mwico ni aria mari na kupu na itirike kupu era itirite tu 1997 ni maitirwo mwico kuguti andu angi mari maitu no kihokiria hare no kirugamite ha koguo kingiru koguo kingithi tuge kiahinguka andu aria maitwirwo kuitwo no uguo magika atia reke tugikinya riu ngiuga atiriri mundu guku ri ndarehirwo ni waganu guku thini ndaumire na kuria kija na korwo ngai ni ndarurite biacara ri tondu biacara ndio kuri angiarikire njikaira kuruta biacara tembia kurucia maundu macio ngicoka ngiambia kurucia mukwa hindi fulani riu ndacoka soba ngiambia kurucia mukwa hindi fulani tugithi handu fulani andu magikua iganona hindi fulani tugithi magikwerera riu aria wambia kuge flashbacks aria matanyitirwo ihinda riri ndiye kwetwa atano no twokire atatu aria matanyitirwo itari ndwanyitirwo ndi ndwakisi no matianiriyo na mweri matakwite othe na kumi oguo kaba we wanyitirwo tuguga atiriri ni tikunyitwo ndwanyitirwo I was rescued tikunyitwo ndanyitirwo gitwarwo njera ngiona nyiri kuhonokio ndahonoki na nikio ndi kundu kuriku ndiuka ire 2010 na 2010 ri ndio ndi mwendia mihadarati ku ngikorwo ni kiundu kimwe heyo ndokire gukundigacoka kwendia dawa ici ngacoka kwendia nyama ici ciothe riu na ndari na stock nene ya urio wiki no uratwa itua ri ndigacoka kwendia nyama ici ni na tondu ndiguteri andu aria mendagia nyama icio mari andu akwa ri ngimera indo icio ciothe muradia ndikindu ngwenda andi hindu nganyita na maundu macio na nyuri ukinara kugiwa ndikwenda kinara broko he kwa gugicenjagia rimwe we nawe akiuga kai hau na ndohonokete idio ndire haro no ndigwethia ki no ndikira no 2020 mweri 10 ri ndo kria ngihoerwo ndire kira ki 2010 mweri 10 ndo ndekira thano kire jara kamiti ki maundu maria mothe mari ku gikatia igwa githoma ibuku githoma ibuku ya itagwo thaburi 33 na nyanya mwario 20 ngai witu ni ho konokanagia na njia ciaku ikuini ikoragwo nau na ngai okay ngai witu no na njia na tondu guku ni gikuini ri mundu ena njia ciaku ikuini no ngai ni kuma hau ni ciria makoma wambia kwimenya ngiona heki ni ngai wanyonaga ndaita koma ndu na kuria tondu ndu marathoma rithathi na by the way na kuria hari ndu marathitu magakweruta mugwanja early strike magakweruta mugwanja strike ya tatu he karugano kau ka early strike ni turia mugithiga tauni ni andu fulani mukwamithia andu thi koguo twire mwari handu hakuga ni tauri hara kadra andu othe magakoma thiku koguo nyinyi nyumara tamikwa ni aratawara ku kandi kahwa-ini ni kora yuro ta mugwanja uguo na ni by the way tondu rithathi cia huru tondu AP cia na hau cia menyere gwiki withi kwi mukora wa kauku koguo andu othe tondu makomete kuri koguo mundu othe urugamite ni mukora koguo muthigiri wa tondu ndumaini ahuraga nduti ngai riu ni ndaigire ndathi ya gutho ngimuria kai mutweheire gwi thirikari koguo uguo ri uria wari thutha wakwa kiguthwo niwe ni ndathi ahituka ngethi gukwiria ngari atwariri huritwo maguru kega atia ngakoma thi kugurita icaga na waumire atia hau ni hau ndacomokirie uguo ni ngai na ndathi hau ringi kwa mundu ungi murata wakwa yari murata wakwa twari nake kuu akanekora yitwo kuguru akinjuria macio urenda kundiga haha ngimuoya ngimwigira ciande ngithi nake nako no kwa bahati njaga ngithii na ngipenya na ngiura pi nona no ndathire handu tondu ndikire mundu ucio ni anemire kugua tondu ari muritu ngimutigara no ndamwihutia kiini nona riu ngona maundu macio nona ihi ni ngai wari ho nyini ni ndari na ki aiko ng'ania mathire riu ndikuri ndambire gwika atia na riu ndacedendire ngiuga riu kuma hau riu ngai no nderekeria kuri ki
Kuma hau nake Ngai agĩambĩrĩria gwĩka atĩa Ngai ndaceraga mũno nĩ umĩte haraihu hĩndĩ ĩrĩa ndauga atĩrĩrĩ ndaugire andũ gũkũ mauga maumĩte haraihu ta tĩri wa kĩoro na mera sa ũcio nĩ wana tĩri wa kĩoro rutagwo nĩ mũndũ acoka kauma hau tũraihu ithuĩ tumĩte handũ haraihu tũtangĩrutwo nĩ mũndũ rutwo nĩ Ngai tondũ irima rĩu rĩa gĩkuũ tũngĩaga gĩkũruta tondũ no mũthĩ kũrĩ andũ meku arĩa maregire Ngai angĩ makuagĩra kũu tondũ niĩ rĩ hena ũndũ ndĩrenda kũnyitana nĩ njũĩ nĩguo mwĩroreri wothe wa tabarĩra ĩno areyũria waumire atĩa kamĩtĩ mũndũ tuĩrĩirwo kũragwo waumire atĩa niĩ ndambire gũthiĩ appeal no no igua ndambire no ndetĩkĩra Mwathani nĩ ndetĩkĩra Ngai niĩ ndĩrĩ o kũu rĩ gũtuĩka ndambire gũtuĩka mũndũ mũhoi ngĩhoyaga na nginya ngĩgĩa na kosi yakwa ya intercessors o niĩ mwenyewe nĩ Ngai yanjĩrire we ũkauma gũkwani na mĩaka mũgwa ngĩmenya haha kĩheo gĩa gũkũ ndĩmwehererie nĩkĩ tondũ igua atĩrĩ Ngai witũ nĩ ũhonokanagia na njĩra ciaku kuuma ikoragwo nao tondũ kũu nĩ kuinĩ gũtirĩ njĩra mbeca ciaku itingĩkũruta mũganga waku kũrĩ mokaga na hinya wa ganga wa Tanzania ndangiuma kũu kũrĩ mbeca nyingĩ matũra kũu kũu no rutirwo nĩkĩ nĩ Ngai nĩ kuma hau nĩ ngĩambĩrĩria gũtwara na Ngai wakwa no rĩu nĩ wamenya mĩaka mũgwanja wĩ thĩinĩ mĩaka mũgwanja no ndĩarirwo atĩrĩrĩ mĩaka mũgwanja nĩ kuma rĩrĩa ndanyitirwo kana nĩ kuma rĩrĩa ndabutirwo gĩkuũ no ndeke gĩkuĩre nĩ thauti yakwarĩirie kana nĩ thauti yakwarĩirie ukauma gũkwani na mĩaka mũgwa na warĩkia kũhunjia buroko ici ciothe tondũ kũu ndatuĩkire mũgao na andũ arĩa me kũu atĩra manjĩra nĩ tũgĩkũĩ we gĩtikĩhokera kũrĩa nĩ kũrĩa honokithia gũkũ ngamera nĩ wega ndamera uguo mũreka tuwega tondũ niĩ ndahunjĩria haha he mũndũ harĩa wĩna thimũ ũratunya andũ na gũkũrĩa harĩa ũngĩ ũrendia mĩgate yake harĩa nĩ akanjĩra we nĩ warĩirwo nĩ kĩoho ngĩmera ĩni na Ngai nĩ mũnene tondũ andũ acio ndamahunjĩirie na andũ arĩa angĩ makĩgirio kuma buroko ĩyo gũitanĩtwo gũthiĩ gĩcagi thũ cia icagi tondũ nĩ buroko ta 10 ũguo na kũrĩ gũkorwo na andũ kũrĩ andũ a maica kũrĩ mĩcomero ndĩretĩkaga gũthiĩ kũhunjia kũu na hĩndĩ ndahunjirie kũu nginya thigari kũrĩ mahonokaga wa mahunjĩria nginya thigari kĩnjĩra ona moka hau kwamba gũtahoera tondũ mbere maranjũĩ ndĩ mwendia wa mihadarati kũu nĩo ngiuma hau no ngorirwo nĩ kĩrĩa no ngorirwo nĩ mihadarati ndĩratwara na ndĩhe no rĩu ndĩhe mũrango wa gũtwara kĩ no rĩu ndathi gũtwara kĩ ndahunjĩria andũ kũu buroko A B C D F G H kodem E kodem G ndahunjĩria ndahunjia ngĩmera maũndũ we ũrĩa andũ hau tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũnyita na thigũ igĩrĩ no ũmenye roho wa Ngai nĩ arakũĩka atĩa roho wa Ngai nĩ arakuona we waumire kwanyu nĩ waganu ũcoke ũrehe waganu gũkũ nĩkĩo andũ mareho kũndũ kũrĩkũ makaigua ngĩrauga ũru mũno ngĩmera macio aratura ĩni akĩrĩ guo ĩni we ũrĩa andũ gũkũ rathimũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa na by the way ndio andũ a Safaricom moka bakoneka andũ arĩa maigua andũ thimũ mena kũu no gwakinya rũthingo-inĩ make mũndũ wĩ hau akauga ũguo tũkorwo na andũ mena thimũ no kana kũu nja tondũ harĩ kĩnake kĩrĩa aheagwo na ndangĩmetĩkĩria kũingĩra njera koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ irima rĩu rĩa gĩkuũ na ndauga nĩ kũraihu mũno kũndũ kũrĩu irima rĩu rĩa gĩkuũ nĩ Ngai ũgĩka atĩa waumire atĩa yathirire mĩaka igana reke ngwĩre ndagĩka ĩno koguo nderĩtwo nĩ igũrũ kuma rĩrĩa ndatuĩirwo kĩnyonga mweri wa kanana 2009 tũnyitwo kĩnyonga 2016 mweri wa kenda ndiarĩ njera ũguo mĩaka mũgwanja yathirire hau ndĩrenda kũmenya hau kuma nĩ waumire tondũ nĩ matwĩ nawe haha no waumire atĩa ũtuĩrĩirwo kĩnyonga ũguo ndũbatiĩ kuma waumire atĩa appeal yakwa dia police tell you ndio court high court ndathire na mĩaka ĩyo yothe ndathie igoti-inĩ ndathie ciriwagira Milimani court Nairobi kũrĩ kwa Milimani kũrathia appeal yakwa yarĩ ngĩthiĩ kuo mĩaka ĩyo yothe ngĩtũra njira kũu ngathiĩ ũkarugio ndathi ciro geka atĩa ũkarugio mwisho rĩ ũgĩtuĩka na kuomoranga nĩ gwoka high court na njoke ngwĩre ũndũ ũmwe niĩ ndathite mweri ta wa gatano igoti-inĩ Milimani ngĩrwo ngacoka mweri wa kenda kĩ ngĩcugĩrwo ngacoka mweri wa kenda Milimani gũthiĩ yakwa gwĩka atĩa gũthikĩrĩrio no Ngai nĩ mũnene tondũ he kĩũndũ kĩagarũrũkire gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na high court Mũrang'a koguo kĩrwo andũ arĩa manacinda thirikari begũthiĩ appeal ciao kĩ mweri wa gatandatũ gĩkorwo nĩrathiĩ Mũrang'a ngĩthiĩ appeal ciakwa ikambĩrĩria gũthikĩrĩrio no mweri wa kanana ndonire Ngai mũnene gĩtengerwo thikũ icio mĩaka ĩyo ikarĩte kũu nĩ mĩiganu rũrĩ kĩndũ kĩngĩ gwĩka atĩa
Riu ni igoti rĩu koguo. Ni igoti rĩu o igoti ya Milimani. Ya rĩu Murang'a High Court ĩrĩa gũkire. Okay. Ngiro mĩaka ĩyo ikarĩte kũu rĩ nĩ mĩiganu. Rĩu no wĩke atĩa? Koguo kĩhoho gĩa Gĩkũyũ gĩkwo gĩka atĩa? Nĩ gĩatuĩka overturned. Gĩatuĩka overturned. No nĩ thutha wa gwĩtĩkĩra kĩ? Mwĩtĩkĩrire mwathani wĩ kũrĩa nĩ ũhonokire na nĩ ũrahutia. Na ndathikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda rĩu njĩke kuma hau. Ĩyo kaĩ nĩ ta ya Paulo na Sila. Rĩu ndiuga atĩrĩrĩ. Ya mĩrango ya njera ĩkĩhingũka. Ndiuga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ndĩraria rĩ, ndĩraria ũhoro wa Ngai wa Paulo na Sila. Ũkiuma ta nĩ tũthiĩ kahora. Niĩ ndahingũrirwo kĩ? Atĩrĩrĩ. Nĩ warekio nĩ igoti. Nĩ ndarekio. Ũguo na ndwatindio ũgĩcoka rũmande warekerio harĩa igoti-inĩ. Warekio no nginya ũcoke kũrĩa ũgakĩrutwo bairo-inĩ cia njera ũtigakĩrwo kĩ? Nĩ ndacokire kuo. No no igwe ndĩ mũrekie. Tahũrĩra mbica yaku ya mũthenya wa mbere ũrĩa waumire ũguo mĩrango-inĩ ya njera ũkĩrũgama harĩa nja harĩa Kĩharu. Tondũ njera ya Murang'a ĩ harĩa Kĩharu. Rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ ndarekerio igoti-inĩ Murang'a. No kũrekio gwakwa ngauma kamĩtĩ. Tondũ nĩkuo rũmande nĩkuo mũciĩ wakwa ũratũra. Kũu nĩkuo ndambĩte kamĩtĩ. Ona kamĩtĩ nĩ ndĩrona harĩa rĩ. Njorera mbica yaku ũkiuma harĩa kamĩtĩ mũrango-inĩ kĩhingo-inĩ. Nĩ niĩ ũcio kĩndũ andũ morania atĩ ũkiugaga ũhoro kũu. Kũrĩ andũ moranagia tũrĩ kũu atĩrĩrĩ. Kaĩ mũrutire milioni cigana nĩguo mũrekio? Akwĩra nĩ muone mwana ta ngorwo na mbeca na gũkũ niĩ. No mũthuri warĩ hau rĩ. Mũthuri wĩ hau ũtũrĩte kuo mĩaka mĩingĩ rĩ. Nake ohetwo nĩkĩ? Ũcio warĩ inspector IP makĩoera makĩũraga andũ kũndũ fulani. Akĩohwo mĩaka igana? Akĩhũrwo kodemo icio agĩikio maica. Augire atĩa ũkiuma? Ũkiuma augire atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio Ngai ũrĩa ahoyaga nĩ wa mũru. Mũruta tondũ kũrĩ andũ aingĩ kũu makoragwo na mbeca nyingĩ no matũraga kũu thĩinĩ mũndũ ageragia apiro ya mbere akaruta mbeca ĩkamĩikia High Court. Iguo ĩkamĩikia Kenya agacuria High Court ĩkamĩikia Kenya Court. Kenya Court nayo ĩkamĩigĩra kĩohoro kĩu atuĩrĩirwo nĩ igoti rĩa thĩ no kĩagĩrĩirwo na mbere gwĩka atĩa agĩme nginya Supreme Court. Oi. Tondũ nĩ maregirwo nĩ apiro cio ciothe nginya ya High Court. Ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga Ngai nĩ warutaga andũ cioho-inĩ na akĩigua kĩnjĩra ndigũkua nĩ ngũtũũra ngarahe mawĩko ma Jehova. Ĩyo nĩ Thaburi 14:17. Ndigũkua nĩ ngũtũũra ngarahe kĩ? Ngarahe mawega ma Ngai. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo kũnyona kũu ndĩ. Rĩu wauma rĩ mũkiuganĩra ũhoro rĩ nĩ mwarĩranĩire mũciĩ wa mĩaka rĩu kĩrĩa ona nĩ mũgwanja plus ĩrĩ nĩ mĩaka kenda ĩrĩa ya remand neno mũgwanja chini ya kodemu ya kodemu rĩu rĩ kĩrĩa kĩho rĩ mĩaka kenda rĩu hau nĩ hatĩrĩrĩ rĩu nĩ ume ũkamenyaga we gũkũ rĩ ti hinya na njoke njuge kũrĩ andũ me kũu thĩinĩ meohagĩrĩire maũndũ moe nginya kũrĩa gũthiĩ Tanzania kwa gwĩtagwo kwa mababu no matirutagwo kũu magĩa kũhũra thimũ kũrĩ magangacio Tanzania Mario njera makahũra thimũ ĩĩ ũkĩaria ũrĩa wĩkũrĩa kweli mahinya mathĩno matirĩ hinya no matiumaga akĩmera matiumaga kũndũ kũrĩkũ no ũrĩa wetĩkĩra Ngai na Ngai wa ũgetĩkĩra Ngai na kuma kĩnguma ngoro kia biũ ti gwĩtua atĩ tondũ wĩ muoyo tondũ kũrĩa gĩmetĩkĩra Ngai kũu no kuona mũndũ raia harĩa thimũ na kĩrĩa gĩtĩka tuka kamĩgate harĩa nĩguo mũndũ raia eke atĩa okĩambũrĩre kĩ mĩgate kũu magana merĩ na iria nĩ magana merĩ koguo waiya kũrĩa ũkĩorera na ugawe mũhonoku rĩu ũgũtũũra kũu tondũ wetĩkĩranie na maũndũ makũrĩkũ makũ nĩ gũthara ũkĩbungo nĩ mwarĩranĩire na ũkiuma rĩu rĩ ndakĩmeria rĩu rĩ mũndũ ũrĩa aturuta gũkũ no Ngai na rĩu no andũ no morire kũrĩ kĩ nĩ mwarĩranĩire nao wona rĩu tuguo atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩho rĩ ndũĩ andũ mendaga kũheo ũma makerwo ti therũ andũ mangĩthiĩ na mbere na waganu gũtirwo irima rĩrĩ mũtirwo mũriuma nĩ ndĩrageria kĩũria kĩu maita merĩ matatũ nĩkĩ ndĩrenda ũnjĩre mahanaga atĩ ũkiuma mbica yao rĩu rĩ nĩ kuona maribu atĩ reke njuge atĩrĩrĩ mũciĩ ũrĩa rĩ nĩ kũrĩ wa kaidi ithuĩ ndĩraigua marambia kũria ciũria kaĩ mũraheania mbeca cigana nĩguo mume tondũ akiri yao mekĩrĩte kĩ kaĩ mũrathiĩ kwamũka ngoro kũrĩa mũtiratura kamwĩra Jesu Kristo akĩrĩ na thigari nĩ ciamakire nginya thigari kamakaikariguo nangĩ makoria atĩrĩrĩ we cira wanyu nĩguo ũrarĩ mũru gũkĩra wa mũndũ fulani na mũndũ fulani arĩo nĩ wapiru mainũka atĩa gũkĩrĩ Ngai matu-inĩ wauma rĩ harĩa nja kĩhingo-inĩ rĩ warorire nakũ niĩ ndauma hau ndathire kũndũ gwĩtagwo Kayole nĩ harĩ mũndũ twathoma nake okay thutha wa mĩaka kenda ya kũhingĩrwo randa yaku kana kĩrĩa ĩrio yaku no nginya ũkorwo tukanire tondũ rĩrĩ we ũmenyerete gũikara harĩa thingo-inĩ na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩo ndakwarĩ kũraihu kuma harĩa waingĩrĩire rĩ kuma harĩa waingĩrĩire nginya harĩa ũkomaga rĩ ĩkoragwo ĩ mĩrango mũgwanja na mũrango nĩ ũkoragwo wĩ na mũthigari koguo kũrĩ kũndũ kũraihu mũno thĩinĩ wa thĩ
kuma rä waingä na harä å kä ingä ra hakorwo na cimba yathamä kanu å guo koguo korwo nä wa mä rio å raingä harä å rä thi gå koma rä nä må rango wa må gwanja kuma rä haingä na gå tirä må rango tarä da må thigari either senior major corporal nginya harä a kä koguo nä kå rä kå raihu må no kå rä kå rä kå raihu må no wakorwo nä irio rehagärwo kå thä inä ndå handå ngiuma irio irugärwo na kå reherwo kå rä watu kå hingä rwo må harango å rä a å hingagä rwo wambe å hingå cabi ya mbere å coke hingå nä gä gao master na nä kå rä mä tugo mä å ru må no nginya ya kå hahamwo kwa rå mä njigua gekoragwo njera macio metagwo matua ma må ndå tumekuo arume mahikagia arume mamita nä gizim mekuo na wacio ndanakorwo ngä makemea må no gäkoragwo ä kä a hinya aca hatirä kä a hinya ngamathomera må ndå å rä a å korana na må ndå å rä a å ngä twara tumia mana nao ibuku rä a gä rauga moragwo nä mambo ya warabi ndantåragä no makona na mä tugo ä no marutagä ra kå tondå njera niä å rä a ndä mä å ä rä kana ndanaigua tondå ndirä ndathiä njera rä njiguaga nä ta horo nä ta ndomo twauga atä rä ri kå u nakuo nä njera ä ngä kå u gå ikaragwo tårumu twa mandå må gwanja rumu-inä tå tå nä tuo marä rutä ra mä tugo rä u nao hau rä wä kå u wä ta kä rä a rä wä kå u rä o tå rä a tå guä te the bed of same feathers wakorwo nä mwä tä kä rire ngai må rikara karumu kau arä a må mucu arä a mekaga mä tugo ä yo marä a kå meka nyå mba kana hau no nä å rä marokagä rwo kameraga å guo tiguo kathe harä a ngä ndoragia werä we kwanyu rä nä å rä mwarä wa nyå kwa kanjirai na rä u tondå hä ndä ä rä kainå kagä rä rä u we na mwarä wa nyå kwa må kamenyekana atä makaigua ndauga å ru må no koguo ngegua atä rä rä kå rä a rä o rä a etagwo maximum prison kå rä maximum ya ngoma na nä kå rä maximum ya ngai å rä a wetä kä ra ngai rä ngä rä ya nginya maximum na å rä a wetä kä ra ngoma akoragwo rä kä kå ndå kå u nä kå kwana korwo na ndå arä mararutana nä mä na ku arä a wanaigua arä marutaga body parts arä aigua manathiä athiä na må tumia rå njinä amå tä amå raga kå u akanyua akame arä a kå u kå ndå kå rä kå akorwo oro kå u na marä o kå u koguo kä ndå kä rä a kä ho harä a rä ndauga atå rä a rä maximum ngai e kå u maximum na kuo mwena å yå wa må cukari kå rä a å kä koguo nä å getuä ra matua maku kwenda kä haya nä we å cio må ndå gwä two Macharia nä wacomoka harä a rä u hä ndä ä yo kaza rä u na wä pastor to no å rakä hunjia hä ndä ä yo nä wacomoka må rango wa kamä maximum prison warora ya Kayole ndå raigua tukanä irwo wathiä Kayole atä a no wakuoni rä u rä harä reke tuge atä rä rä Kayole ndiarä mwena ndagä ndakwä ndagä no å ndå å rä a tofauti rä gå korwo rä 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 u gå kå ndauma we ndinauma ndä komandå rä a rätaga komandå ndinauma ndä Macharia gä oko Macharia gä oko nä atigwo kå rä a kamitä kä må ndå kä u kä aganu kä må ndå gä kamä tugo ä magi mbere ya ngai na mbere ya andå nä gä atigwo kå u riguoka må ndå å ngä woka kwä ra andå matigane na waganu ä ke atä hagä korwo he må ndå taga pastor Njogu twacemanitie nake kamä tä rä u rä ä ndathire gwake ta wiki ta ithatå å guo nä guo ndä renda kå menya å thire atä a tondå ndä rekio ndä rakå ria wacomoka å guo warora kå nä watukanä rwo nä wamba gå cinjia wä hau rä no nginya wambe nä nginya guo wambere kä rä a rä nä guo wambä kwe focus nä guo igua rä u nä waigua å cio nä we waigua twarä nake kå kamä tä no hau Kayole rä u rä ona nä okire akä ndå ngatå thiä nake kå o nä amenyaga må thenya å rä a å kuma nä amenyaga ndamå rire rä u nä wacokia kä å ria gä akwa nä atä rä rä the bad of same feathers ta rä u rä mä kora rä mä kora ä kiuma nä gä raga mä kora ä ngä rä magacore wä ra na wahunjia må ndå ratuä ka må hunjia rä agä ragwo nä ahunjia wenzake koguo na wathi kå rä a Kayole rä ndå gå thi kå rä a kwä mä kora ya Kayole gå thi kwä må koguo na arä a makuona kå u rä tondå må racemana na hunjua rä nä akå gä ra rä må hunjia å ngä woka gå kå o tå rä a ndathiaga na nyå ki ndä raia ngacemania na mä kora ona andå matanjå å nä må kora å ngä tondå nä okä nä watuä ka wa gwä tä kä rä ka tondå må ndå aumä te njera nake nä ahanaga ta taretä kä rä ka nginya nä ahanagwo na ho rä tugaga atä rä rä we nä wo ngä tå ma gä tä kä rä ke kana å regeke tondå we nä wo na ndikuga atä må ndå auma njera å thiä å hame kwanyu tondå na wahama kwanyu rä na ndå racenjia mä tugo rä wathiä kå rä a kungä rä å gå thiä kuonania maå ndå macio å gå thiä kå nyitanwo na kå u å kabaikare kå u andå mone å yå nä arokire rä gwä tua aretua tarä u gå kå gwitå sentiment githä matikä njå mega sentiment tuko gwitå na majengo matikä njå wega må no taåni ä no githä matikä njå wega må no na njuge sorry tondå ra taåni ä no rä kå rä andå ndanahå ra na ngatunya manjå no nä manjä tä kä rire kå rä a ndahå raga ndahå rä te manjå na kone we tå tingä iguana no hä ndä ya monire kå rerera koguo rä rä u nä aratakwa o kå kunya na stage kå kå taåni kå rä ndå na twä ra atä rä rä må ndå gwä two Macharia ugire haria uguikagirio ngono we wi kuria kia ndutu ri hena ungi unyiteirwo makuyu no ungi unyiteirwo Gaku arata aku eri ngeni yaku meha ukiuma kamite meku riu acio ri twauma nao
twainuka nao no riu ri kuna twarekanirie nao tondu nie ri no ni mwanyitwo na mwatuirwo kodemu twadirwo kodemu no ni twathi kuria ri ndio na mari andu akwa moko akwende mihadarati ni hindi ndatiganie hiyo ri mabuye ni kugoka ndaguruka o magithii na mbere na mihadarati koguo na twauma ri mari kodemu ona kure kwao ri marekio ni gukorwo ri bairu ino yari imwe no ndakorwo muthi ona twarekio ri mwarekirio muri atatu aha twarekio twa hau jaini tutiathire mundu we tutiathire hamwe ungora kiona meciria maria areciria ni arekio renda gwika atia tondu we ni ugarurukire we kuria rima thiini kuria kodemu na waya matigarurukite ni maregire ni maregire riuri mugitwana mundu na mutirikira nyoni mutirikira tukimwe mwatiganire kihingo-ini twatiganire kihingo-ini ni ucoka kumenya matuire ku riu ri umuyo ri mutiri mundu angiri macokire njera kuri macokete macokire njera angiri meka atia na Ngai ni mwihoke gutondu riri kuri ukuite kuri makuite Ngai ni mwihoke gutondu riri tariu ri Ngai ni andeithitie ni ndiragia rimwe ndirigite kuingira njera Murang'a ndikora ngitware na kuu ngimera atiriri araja ni kora ikarika ni mundu ina Ngai no mundu utari na Ngai rithathi no irathondekwo na style no irege no megucinwo makijira tuona tare wana no gemura no hano riku rigu roho ri kwa njira ngwiri kuri umwe wirigite kurekia kirekio hau agiuka tugicemania nake tauni ya muku ngemura kaba mwena wa Ngai no igwe ndamwira akijara ni tukoragwo Ngai-ini no ona mweri wa kera ti muthiru na iwe ni ahuru ni marathithi tondu ndari atigire ki ndatigire njira ici na no uramurumirwo kamwira ng'ania ndutiga na mitigu ino njoke njugi atiriri ndiacerendire kuri andu nie ndacerendire kuri Jesu Kristo tondu mundu agicerenda kuri andu ri no tugire sarenda no thia gwithigari kuga mikore korwo kuna andu rabanyua bangi bakorokana no sarenda kuri Jesu ri ni guthia kuri andu acio matige maundu maria pye wauma kayore kwa muhunjio uri okugirire kamiti woka guku Murang'a ri na makiria muno haria St Mary's kwa nyuma kuyukiria atia ni kuria ri no tugukeithe ndui matigirite gukuona no ni kireke tumuhe thiku no ri kwithiko icio maraheri ndarwa mahau faranga mbiria kumeka atia kambia kumahunjiria akora ni gwitua retua tugithii uguo thiria kwa kuma hindi down the line kuma hindi 2016 mweri wa kanana ndimarokagera wici ni thiku cigana na itarokagera andu na nyamu kuma ku ndo ndamberia ku gwitu hau hetagwo Katiba ngarugama hau maturaga makuheaga thiku mieri angi makinoga no urahunjia angi magiuka riu hekari kigwathire ngimwira ni kaba mwena wa Ngai kuguo ndira kuga uguo na mikora no iroka guku approach gukuria ni kigwathire ndiriwa twara semania nao ngamwira kaba mwena wa Ngai kaga ni tukoragwo kuo riu thathi kucigana no kaigwa mundu ni muhure marithathi riu mathathi na guku tondu hindi no uranyitwo ugiuka kunyitwo tweria ndwari na family wanyitirwo wi kwa muhiki ni wacokire kuhikania na kugia family ni ndacokire ngihikania kuma riu miaka ino kenda ya gucavu kioho kuma haha ndaikaririe ndira mutumia riu ndina tiritu tuna ni Ngai tirigana tuna turia riu tugeire njira-ini iyo ya Ngai ngiuki ni kwi horo wa ma ngauga atiriri ngauga riu ibuku riri ndoire tondu amenyere uri muoyo ngamenya ngauga thiini wa thiri kuri irara nyingi titwathoma kiu gitagwo kia tugitaga ya cega kibiru kana kia mungiki ni kuringirira nyingi thiini wa thi ona cege wa kibiru tiga ni andu mamuhingicanagia ri cege ndari wa mitugu iyo ungithoma undu ire cege ari andu mekiri atiri megiritanie na undu uriku megiritanie na undu ucio makita maritwo mahunjuragie kiugo kia Ngai mahunjuragie kiugo kia Ngai uria kirauga makira gutwara andu kituge ni gutwara andu mwaki-ini ni ndu rika ikenda kwigiritania na andu aria mari ku no irecio ciothe thiini wa thiri kira mwana kwa Jesu Kristo irecio ingi ciothe ni cia ni haroma na tondu ni ukoretwo ukihunjia ri taru umuthi tuma nawe rucini ukihunjia haria main stage na andu acio manjira ati ndumetagia muhothi nio meciragia makuhe urega gwitia muhothi niki njikaga atiriri hari ndu mundarutirwo mundu uria ri tondu ndaigirite Ngai ni biu ri ungituika urithia hau kiroko kumwitia kibao giake kana 50 yake ri rucio agakuona ore amenya mundu wagira kibao koguo ndakona Ngai akona mundu ne kibao giake
for example taliuri tathina kule kawashi ndume guthambagia ngari na kiroko mekiugo soko mwire ndirenda murehebe mundu kiragira mundu ucio rucio gukari akona hareri akamba kwihura kona tona myagira kibao yake no ugikoma muhunjirie uri okwenda kuruta no aruta kibao yake no to resist atend oginya uhe niguo ngai ageka atia tondu we ugikorwa andu mari kona makora ri ngai ni arakioneka acha ngai ndakoneka wakone acio metagwo jobless kwa town uthi umahe kiugo niguo mundu agikoya mundu ahutio na kibao yake no erute no tikuruga mahuku atindenda tu leke njike atindire kiandu mabe mamenye nio merugaga magakuhe kiria mekwenda leke mundu ambe amenye ngai waba amenya na ngai ri no menye mundu ucio hindi yo no ngethio muri na kandu mwire andu ni mahotha muthi ni hotha gona ni fukuria uguo magacunjia 10 ni kuri no ngiamba kwira mundu na ndara ngai ni wega uhoro wa gacunjia 10 ekuona we ni nda ciaku cia kurehe kuriko ni horo wa ma na tikio twetirwo na twerirwo kigo gitwaheirwo buri na tweane ki ini ona muthi tikio ngai atarakioneka nginya kuria turahunjia nima tondu ugiuga nguhoera ri ngwire niguo thina wacio kuothire ngwenda 10,000 we ona ungika thina waku ugigathira ndukona ngai ukona mbeca ciaku koguo hau ngai nyamba gwika atia nyehera gwikirwo caka ati no nginya mbe wikiona na maundu maku ri wewe urutaga wira uriku ngire besides kuhunjia o kiroko ni urokaga tauni ya Murang'a ukamahunjiria wauma hau uthiaga kuri wira ungi urutaga ni gukuri hwaini ni nyendagia karia wira ndetiganiri kwina riwa kwindo ndara na ng'ombe karia ona ndauma ku kiroko njoka na kumci no hwaini ni nyendagiria ndukaria ngona kindu gya kuria uhoro wa ma ndia iketia no nduria munene no yuga atiriri ko andu othe no mamenye njira ya ngai ri na muno ndu tu atiriri ona hatari kuhonoka mitugo migani fataragia thina wa society na nikio njeragira andu acio ona tariki ati hatari kuhonoka tonoka ni rwa mwe wa tene na tene no mitugo miega thina wa society na fatarania tondu ri wiki thina wa thiriku tiguo niki wanerira muno hihi ni maria waneka niki wanerirwo kaigua ni maha ni ndateire matha makwa kana ihinda riakwa rio nini wakwa wanerira ni maria wanahitukira gitiriho giki giothe ndikuria ri gitiriho giki kiria ndimerire ya kuria ya kodemu ndimerire ya riurirwo kana watoro to ndikodemu nyandi na ukuria gitiriho kiria giothe ndeka maundu macio ri kundateire mahinda maingi muno tondu meciria makwa ri ati ndeciragia uhoro wa starehe ndio osore gwatiriri ati we ngomendaga atiriri uthie huri andu oye mbeca uthie huthire urage na ihenya ucoke ringi kuo niguo uraga nguo ukuo teririte iguo na wakuo teririte gutiri ugara ringi tuka mahaya mangi hoyo garukwo akwa ye muici okra ye muici akwa ye githari okra ye mutharia akaria akwa ye murehi okra ye murehi gutiri ugara ringi tu haria ati gutiri maguta mangi tu hau kana mai mangi tu aruke niguo njira andu aku matihoyagirwo ni guthikwo mathikagwo andu arĩa memwe niguo mahoyagirwo niguo mahoyagirwo ta tuma kiroko niguo magaruke mukiroko ri tondu hari andu maturite mbere tuhoyere andu aku matihoyagirwo nduku ni guthikwo mathikagwo andu memwe no mahoya niguo meke atia magaruke tondu gutiri gongora ringi rutu kana mahaya mangi hoyo mundu agaruke wathie uguo o tole mure bia komana iratu wathie uke na cio kiroko utari mundu akute ona wathie na mehia maku gutiri ndukagaruka ndu cio ni marega na guo muno ndu ingi tondu menda gutwara mehia me maganaga tondu ni ukahoerwa ukariga nundi atriki ko ngenda kuga atia ni ujugira atiriri andu othe magaruka macokere ki na crime does not pay ni waga ndurihaga kindu kiria kio ni kindu gira atiriri kaundu gothe mundu akakoruri no nginya ukakurihira na njira imwe kana iri ingi kuo ndukanehenie we wi hau ri kauru kana we urahura ndene kana urahura mihadarati yo no wari ukahindo ire koguo ni wega na we tambiririe urona tari starehe undu ucio ndukahambiririe niguo na company yo ya andu acio muratwara nao menya muthia nao magutwaraga ku we nawe muciari rora mwana waku ucio tari wake uturauma moko-ini maku ukamwiraga we no wambirie muciari ni mwana wake ukira ki nima we ukamenya mwana uyu ri kabihiya gaka ndona ambiririe tari na ko arutire ku uri mira marathi nao nima na maratwara nao icera company yo mathia nao tiga kuya ati ndacero gwangania niki megwikaga nima mugika atia ku nie tukirikia mundu gwitwo Pastor Macharia ngwenda waririe aciari ndaigwa no wamariria ngwenda waririe
acio marĩ thĩinĩ wa ũmaramari thaa ici marĩ thĩinĩ wa crime ĩrĩa ũrauga crime does not pay kana ũmaramari ndũrĩhaga na ndũrĩ mũcara wendo marĩria andũ acio ndio ngũmera we wĩ ũmaramari-inĩ ũcio either nĩ andũ hũra ngeta either nĩ nyamũ icio nyua mihadarati macio mothe no matũ na mwisho megũthũkĩria maica gũkũ thĩ na mwisho ũgacoka gũthiĩ mwaki-inĩ yani tondũ atia arebi aici mikora matikaigĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ makahingĩrio na kũu nja nĩkĩo kĩa gĩkare ũguo koguo maũndũ macio mothe wĩkaga macio wona matakenagia Ngai mothe magũtwara kũ koguo nĩ wega mũndũ agarũrũke ihinda rĩrĩ ndakanakinye stage ya kuga atĩrĩ narĩ kondoi tondũ harĩ ndũngĩ ibuku rĩa gĩrĩ atĩrĩ thimo 10 mweri 10 kũrĩ njĩra ciũrĩkana maitho mũndũ cindaka mũno no mũico mwaka itũra mũndũ ime-inĩ rĩa gĩkuũ for example gacohi ke mũrĩo mũno arĩa manyua cohi no mũico wake acoka gwĩkora kũndũ gwĩtagwo rehabilitation center ũraiye nĩ wamũrogire ti mũndũ wekire atĩa ti mũndũ wamũrogire nĩ twekire kĩ by the way we nĩ wahĩtũkĩire rehab nginya thutha wa kũnyua ndawa icio wanyuaga niĩ rehab yaku yarĩ Ngai ngĩarĩ kũu ona koguo ndingauga atĩrĩrĩ nikio ndigwĩra mũndũ watuĩka addict wa kĩndũ watuĩka ngombo tũtigatuĩkĩre ngombo cia maũndũ macio tuĩke ngombo cia Ngai koguo ndĩrengera kuga atĩ kĩroko mũthĩ andũ acio mageire gacĩra kau either nĩ korebi rĩu monaga ta rĩu na ngoma nĩ mũũgĩ mũno nĩ oĩ we wĩ hau ndũngĩnyua rogi ndũngĩnyua ratirati ona ndũngĩnyua ndawa ya mũnanda nĩ oĩ wĩ mũũgĩ tiguo ndũngĩnyua kĩndũ ndũngĩnyua ndawa ya mbĩa no rĩkĩrĩa kĩhori kĩndũ kĩrĩa wendete mũno nĩ kĩorogi wa kahora nini akurehera guo icio iretwo marĩtwa macio marĩtwo sijui akurumu Diamond ucio nĩguo rogi wake wakahora ucio nĩguo mũtego wa ngoma tondũ ngoma we nĩ we ndũngĩnyua rogi wĩ mũndũ kĩ mũũgĩ kuongera kuga atĩa mũndũ wothe ũngĩendera gacĩra kau nĩamenye waganu naguo we ũngĩtuĩka we atĩ rĩrĩa ũrarĩa nĩ andũ angĩ mararĩra menya Ngai nĩ arakuona no ũngĩakwĩrira kũrora mũcara wa ndũrĩkũ yani atĩ we hĩndĩ ũrũgamĩte handũ wako we nĩ ũnyua atĩ hĩndĩ ũrarĩa hĩndĩ starehe kũrĩ mũndũ ũrarĩra menya no ũkarĩhĩra tondũ andũ angĩ matikaga atĩa andũ Ngai nĩ warona mĩtugo ĩrĩa ũreka koguo nĩ wega andũ magarũrũke tiguo na haha ũhũraga rũhĩ tondũ ũhũraga rũhĩ biũ stage rũkanũka kwanũka rĩ ndũiguaga ruo hĩ tondũ ũhũraga rũhĩ biũ kana ũndũ ũcio umaga ngoro atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũndũ wa ici mani moko ma Ngai nĩ wohete na rĩu ona hĩndĩ ndahũra ũguo rĩ nĩyo njiguaga wega mũno nĩyo njiguaga mũno tondũ nĩ Ngai wakwa ndĩreka atĩa ndaririkana kũrĩa watũra harĩa tũrutanĩtie nake atĩ kũu irima rĩu rĩa Mũro ikũ irima rĩu atĩ handũ we ũtarĩ na matumaini tiguo itondũ kũu nĩ kũndũ kũraihu mũno nĩ kũndũ kũraihu kwĩ thingo igĩrĩ na thingo icio rĩ ndũngĩona na harĩa nja wonaga oro igũrũ na nĩ wega mũno tondũ Ngai ndahingagĩrĩrio no wage kuona na hau nja ndũngĩona na kũu Kenya tondũ nĩ thingo nene na nĩ igwana igĩrĩ na nginya ũngĩgeria kũrehera handũ kuwa macuma-inĩ Ngai no ũtahingagĩrio kũu acio angĩ mahingagĩrĩrio kwĩ maũndũ ũtangĩona mũkũu no Ngai nĩ mũgĩka atĩa koguo mũndũ aratua kũgoca Ngai nĩ agũcaga Ngai kũndũ kũrĩkũ na kũu nĩ kũndũ acemanirie nakuo njue kũu nĩ kũngĩ higa yaku yahĩrĩire na ngauga ũhoro wa moko maku niĩ ndĩwonaga wĩ synonymous na maũndũ merĩ hĩndĩ ĩyo ũrauga wetagwo Macharia Gĩoko ũyũ watigirwo Kamĩtĩ watũmagĩra gĩoko kĩu na ũndũ ũtarĩ mwega no rĩu ũtũmagĩra moko macio na ũndũ mwega wa kũgocera tũcoke handũ hangĩ ũcamba ũkorwo wĩ wa Ngai na guoya nĩ wa Shaitani no ũcamba ũngĩgĩrwo nĩ Shaitani ũrutaga maũndũ moru mũno marĩa magigi no nĩguo ũcamba nĩ wa Ngai ũngĩgĩrwo nĩ Shaitani ũcamba ũcio tũcio ndarĩ naguo na nĩ wa Ngai ũngĩgĩrwo nĩ Shaitani ũrutaga kĩ no Ngai angĩeheria waganu acokie iheo ciake rĩu ũcamba ũcio ũrutaga wĩra mũnene nĩkĩo ũkũhota kũrũgama mbere ya andũ acio nĩguo ũcamba ũcio wa Ngai na ũkahota kũmeka atĩa moko maya rĩ ngoma nĩ mahũthagĩra na kũhũra andũ ngeta na rĩu Ngai aramahũthĩra na rũhĩ rwega mũno na by the way kengwĩre ũndũ ũngĩ kengwĩre ũndũ ũngĩ bagi rĩu na bunduki ĩyo ciahũthagĩrwo guoko gũkũ kwĩ nduma-inĩ kũnyitĩtwo ũguo tondũ nĩ ũkuoneta mũndũ na bunduki mũndũ ona tobundi kuma nayo guoko gũkũ rĩ ihinda ya matukũ ma ndumũ nĩ kwahũthĩrĩtwo ũru nĩ mũcukani no matukũ maya kũrahũthĩrwo na njuga atĩrĩrĩ hingo ya twarutĩire ngoma na hinya wĩra ngoma na hinya na mũcara wake warĩ gũtwara njera acoke atũrage rĩu nĩ kuo kwa Ngai rĩ kwa mũndũ no arute wĩra na hinya rĩ nĩ kũrĩ muoyo na korwo no ũkuire kuo rĩ nĩ kũrĩ muoyo kuo kaba mwena wa Ngai kaba mwena wa Ngai
kaba mwena wake na niguo thia ngira andu kaba mwena wa Ngai gutari tha gure wetha na ni waigua ndau ni thia ke through experience tondu muthenya hindi ya ndari waganu ni ndaikaraga ta thwara ndwari gai wero-ini nini nginya nyumba igia kihingurwo muthenya na ndaigua ndirova ya gamba ngaigua ngeciria ni magirite no wagirwo kina yo na ndirova ya gamba no ni magirite watiga gukoma nyumba wathi gukoma mugunda kana nona niguo guko guturage taki ihenya-ini ukaba guku gathi kuri fulani tondu ni urethwo una we ukogwa karogwa naki no riu tha gwitikira Ngai acio manyitaga ni uthia ku ekio kia Ngai tuthiru thago acio manyitagwo no uthia ku mekio kia Ngai koguo ni ri no thi thero no thi kundu guo itaina mundu ngikikata hakwa no njugire ni ngatho kwi Ngai tondu uhoro wa guikio ngono gwaku ni ma ni ta uria ugire ni kuhonokio wa ni kuhonokio ndahonokirio tondu ngire mukuo we ti thero hau ri ngire mukuo na ngariganira miaka yothe tondu ni kuri makwire ta riu ri ta hindi yo twathite strike ara makwire ri andu utiri mundu ngimaririkana utiri mundu ngikata utiri mundu ngimaririkana no ni thwa kuingira irima riu ya mundu ngacoka ngauma na to kuririkana tu tondu gikorwo ndira murakinyona guku ri na ndi ndacenjia ri murakinyona naki tuo ndi gukorwo wi guku no kiraga ri tucira tu twanagerwo kana ndanagera we hau ndona ugerete tiega nini we kacira kau uragera mwana ki uri haria gutwarite ndi gutwara handu abiceniu bangi cio uranyua ri kuri gutwaraga ri ndurikie wega igutwara na nginya ni tumaga andu meke ati maruga kiongo dawa icio uranyua ri ni gutuma hugwe nima koguo ri riu ndikurirwa kwaja je mwana cini ndu icio citagisa tanga mauru muno mwana cini ni turucio na mauru ni cira kugerio kaundu na andu ha mundu ageria kaundu ri kamukinya haria ri ni ndamena matigana tundu tu mai ri macio bangi cio matigana nacio dawa icio ni matigana nacio jo tucoi tu twana kuta ibango meke atia mundu eke atia mundu acokere na acokere Ngai kaba mwena wa Ngai na Ngai ono gwari iguru ni kuona gwiki ni kuona kuri andu maramwariria ki ni horo wa ma andu mari guku thi wena kiugo kingi kia muico ndirenda tuhinge no ukorwo wina kiugo hihi uraigua witigiirie ungienda kwira mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ni uri ngiuga muthenya wa muthi uri ingiuga reke kaundu gothe twiru atiriri ke no ri matiye thimu ithatu maithano nginya mugwanja o mundu ehoke na Ngai na ngoro yake yothe na ndagetirie na mbuiro yake tondu wetirie na mbuiro yaku mundu akinya ikinya rimwe mere akagwa witikirie Ngai mithiri-ini yaku yothe na cijira ciaku irungagirira na ndukone weta wi mugi witikirie Ngai maundu maku mothe ni gwika atia ni ari kurungagiriria tondu ndikuya atiriri muthenya wa muthi andu aingi manetongoria na matiri kuru marathii andu aingi maneka atia na no ngwira andu kiroko muthi ngauga atiriri mundu lokujitinya na Ngai ri ni wina kihenia kia wira uria rutaga ni wina kihenia kia family yaku ona no wina kihenia kia bururi niguo ini tutigathikirie andu maugaga tuthikirie Ngai arauga atia ini na njuge umwe riu ona we muhunjia uri handu ari thikara bururi waku rikana uga atia ndukone mbeca iria atuona mundu ukona mbeca ciake we ikatia teithia mundu wa Ngai wako ina uteithio wake yakiathi na kuri ne karikani ona ina uteithio andu fulani no ungiuko mwitie mbeca mwenyo athi ndakarikana riwa ni tigane mbeca ciakwa gutiri thina wakwa nduge nyumire koguo Ngai agekatia Ngai akanyururio ni undu waku wewe muhunjia ni ngatho ni ngatho ni ndakena muno Ngai athie na mbere na gukureka uthie na mbere na kuhunjia injiri yake na ndukananoge ndukanahwe mata akuhe ugima mwega wa mwiri uthie na mbere na kugarura acio mahanite ta maregenyukite amen mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV hau niho tugutirihira tabarira itu ya umuthi tukiaraniria na Pastor Macharia Wambogo uria waigua rugano rwake togua gutariria ati nima ni ahitukiire kundu kuingi na kurayama kundu kuria atangierutire kana arutwo ni mundu wa guku thi o tiga Ngai ucio wamuhonokirie na akimuruta kuma kuria atwirirwo kioho ona ti kioho atwirirwo kuragwo no ni we uyu umuthi uyu akoretwo agithiururuka tauni-ini ya Murang'a kundu gutiganite akihunjagia kiugo kia Ngai ni ngatho thie na mbere na gukorwo like
subscribe na ngũrirwo hihinye ngengere yorona hau harĩ Kanya ka Ũhoro TV nigetha tabarĩra iria ciothe twekĩra ũgakoragwo ũgĩciamũkĩra wega ta wega tondu ngũrire gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV nĩ kaihũri ka ũma ndĩrenda tũrũme gakima ka mũtu wa daddies ũrĩa ũkoragwo ũharĩrĩirio na njĩra ya ũbacĩrĩrĩku mũnene mũno makĩria na nĩ mũtu muororo wega nĩ mũtu ũgũkũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkĩ tondu nĩ wĩkĩrĩtwo indo cia gũgũteithia mwĩrĩ-inĩ waku ngima to ngima to kũrĩa kũhũna nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩa ngima ĩyo ya mũtu wa daddies no kaigua nĩma nĩ kĩndũ gĩgũgũteithia na mũno makĩria ningĩ gũkũ mũkawa-inĩ wa Norcross Riverine nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkwĩra kwĩna mathako ma water rafting and kayaking haha kĩanda hena rũĩ twĩtaga rũĩ rwa Thagana na nĩkĩo mũkawa ũyũ wĩtagwo Norcross Riverine Sagana tondu ũkomeire rũĩ rwa Thagana na rũĩ rũu ũngĩenda mathako ma maĩ-inĩ macio metagwo water rafting kana kayaking ũgwĩkinyia o gũkũ Norcross Riverine Sagana na nĩ ũgũkorwo ũkĩnyita itemi kana ona kwĩrorera mathako macio ma water rafting na wa mwena wakwa wa ũmotho harĩ na band thaka mũno yũkaga hau ũkahũrĩrwo rwĩmbo rũrĩa we ũkwenda nĩ mahũraga nyĩmbo cia rumba nyũmba iria ciothe ũiguaga cia kũhoreria ngoro country music mũgithi rwĩmbo rũrĩa ruothe rũngĩgũkenia na ningĩ ũngĩbatara handũ ũkũigĩrĩra rwaru ũkome ũhurũke wega thutha wa wĩra mũritũ wa mũthenya mũgima kwĩna rooms thaka mũno kana gwa gũkomwo kwĩna VIP kwĩna executive kwa ũguo mũkawa wa Norcross Riverine Sagana kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara kana nĩ irio kana nĩ gĩa kũnyua maũndũ mothe nĩ mabacĩrĩre na nginya mwena wa ciana naguo nĩ mũrore na ritho rĩa tha na kana na ũbacĩrĩrĩku mũnene mũno ikeno ciothe irĩkagĩrĩra gũkũ mũkawa-inĩ wa Norcross Riverine Sagana mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV reke tũtirihere hau na tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra nĩ tondũ ndũrĩ wanoga gũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra gũkorwo like na gũ-subscribe na ũguo ndakwĩra kũhihinya ngengere na mũno makĩria gũkorwo ũtũcagũrĩte tondũ nĩ tũĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo ũcagũrĩte Kanya ka Ũhoro TV na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Martin Ndegwa ũrĩa ndakwĩrire nĩwe ũhũraga mbica iria thaka mũno ta icio ũrona haha cia Kanya ka Ũhoro TV ũngĩbatara gũkorwo nĩwenda gũthiĩ photoshoot kana nĩ ũhiki kana nĩ mathiko mbica o yothe ũngĩbatara video kana mbica ya mbica aranĩria na Martin Ndegwa mbica yake nĩwe no tũgũkorwo tũgĩkĩra haha gĩcicio-inĩ gitũ ũkorwo ũkĩaranĩria nake kana ũnyite niĩ Wambui Kanya ka Ũhoro namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 102225 0723 10 22 25 na nigetha tukorwo tukiaranĩria ndakira ndona nĩ wega una ya Martin Ndegwa ngoro ngĩgũthomera nigetha ũngĩbatara kũhũrwo mbica ũkorwo ũkĩmũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire yake nĩ 0713 95 3387 0713 953387 nigetha ũkorwo ũgĩkĩheo motungata macio mothe ndagwĩta nĩ ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũkorwo ũgĩcagũrĩte Kanya ka Ũhoro TV wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanya ka Ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.